kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nĩmehangagia makeyũmia mũno magetungumania ndoka ngũririkanie wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai Weciragia atĩ nĩũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtiganie ngĩũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatungũha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ na kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai tuothe tugaga we mũhari wa rũa maitũ wanyuaragia ũkahikania rĩ na rĩ ũkĩmũtuo rĩ thirĩ wa gũciarwo ũtanatuĩka gĩbogoyo we nĩũkũgĩa na mũndũ ona we ũtuĩke ithe wa ciana nyingĩ wĩ mũraihu kana mũkuhĩ ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ na kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Mesiragia oya karuni biashara yũkĩre ndiro ciatũmirwo ta iria ciatũmĩirwo Ayubu magĩũka magĩgũtaha magĩgũcokia zero gĩrĩro no gĩtuko no rũcinĩ nĩũkuga ngemi kwĩna ingĩ maimĩte marima mataramenyeka onawe ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekera ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai ona korwo arĩ mũting'a ndwaharaga kĩndũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai Kogona rĩrĩ ũratwarithia mũithikiri waku wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rĩrĩa ũragucia mũgogotani kũrĩa marigiti ndũkanoge mburaga wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũtarĩhĩte nyũmba ũrorete kũhingia nawe ndũkamake wewe kandidati ya irathimo cia Ngai rwarĩte mũrimũ mũru ũtarĩ na ndawa wewe kandidati ya irathimo cia Ngai we ũremereirwo nĩ njohi na ndawa cia kũrebia wewe kandidati onawe ndũgatũgũga rĩngĩ rĩrĩa hothe we ũrĩ nĩ kwenda tũrĩ ũririkanaga
wewe kandidati ya irathimo ukanariganirwo ukiruta wira waku ningwendo ririkanage wewe kandidati ya irathimo na Simon Kamonde tugithiririka ore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka ngũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai we ũrĩ kandidati ya irathimo cia Ngai weciragia atĩ nĩ ũgwĩka ũhiki wa kanitha agũtigania ingĩ ũkĩhenio nĩ ũngĩ na ũkĩgĩa nda rĩu othe moigaga weteire ũgĩtuĩka single mother no waigire atĩ wĩ mũcong'i atĩ ndũngĩendwo menya nyarari na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana na ya ngoma korwo wĩ mũraihu kana mũkuhĩ we ũgatunguha kana ũgacekea ũrĩ mwerũ ona kana mũirũ wewe kandidati ya irathimo cia Ngai wewe kandidati ya irathimo cia Ngai. Thank you so much Phyllis Buthia amena mheshimiwa Kamau Karongo Robororo rwetagwo candidate na niguo kana niruo twamberia naruo githaa gĩa thiririka githaa gĩa kumatha ate kana we muraihu kana we mukuhi we otunguhete kana ugacekeha we mweru kana we muiro you are a candidate of God's blessing agikorwo we muoyo aikoni urahuhia nama tamaka we candidate wa irathimo cia Ngai we ũrathiĩ na nduthi yaku we ũratindĩka mũithikiri we wĩna mgokoteni kũu marigiti thoko-inĩ atĩ nĩ hĩndĩ ũraumĩria mĩrigo tamaka wa mathandũ gakue ngoro tamaka we candidate ya irathimo ũgĩthiĩ na ngari yaku ũgĩthiĩ wĩ ta ndereba wa matatũ ona wĩikarĩte hau mũciĩ rĩngĩ wathomire wa mathaa ndũrĩ wona wĩra we tamaka ndũkamake tondũ wĩ candidate ya irathimo wahikire ũgĩteo mama na ciana ithatũ ũrigagwo nĩ nakũ we candidate ya irathimo ore matoraga na kwehothia kunene ona moragia Ngai aroraga kĩrathimana one marekeo na nimehangagia makeyomia muno magetungumania ndoka ngũririkania wĩra-inĩ nĩ Ngai ningĩ ũrĩ candidate. Karibu sana thainya muthikiriria kihata wega na ndagika 25 wetagwo mucio tuginotana Inoro FM mathani matatu mako mathana guthukuma nego ikira indo muhuko hare kuma thaa ici nginya ciande thaa mugwanja cia miaraho haria hothe ore good morning to you we mwega wa matha mathani agocwo tumukumie Yesu Kristo kwanyu kuhana atia ni urairie mwaki ni urokire kumatha tugaga itina kwa neithayo ici nari kora twasimatha tucione irumia moko ciarumia moko nake Ngai atutaithie gucira mata. Karibu sana muthenya mweru kirathimo kieru gitumi keiganu gia kwira Ngai ni thengio tugaga wa matha wokira rucine wakora wina hinya wakurangithia maguru maku thi wakora wina ginyoti wakumagara iraga Ngai ni thengio ti kawaida hapana ti kwagira wa matha ona ti guthinga aca ndi ni thano tugi wake na iria aturokagiria oroshine akire Tuesday tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka naguo ni wa 2025 muthenya uyu mweru tukahoya favor ya Ngai etiranie na ithue hau turokire kumatha tutikainoke moko matheri reke gwito kununge gitongoro
Rĩu nĩ twakũrahĩra mũrata angĩkorwo wĩ thoko-inĩ ũkĩendia kana ũgĩthogora na wĩ thĩinĩ wa Inooro, good morning. Wĩ ũthiaga na matatũ wĩ ndereba kana wĩ mũthii ũkuĩtwo ũkĩhũndũka kana ũgĩthiĩ handũ na ona wĩ thĩinĩ wa Inooro, good morning. We wĩikarĩtie gabiacara gaku, rĩngĩ wĩna saruni, wĩna mũkawa waku, wĩ handũ wĩ ũkĩmenderia itũngũrũ, ũkĩmenderia nyanya, wĩna nduka yaku, nĩ hĩndĩ maragĩra karia, nĩ hĩndĩ maragĩra cukari, gacumbĩ ũguo, na wĩ thĩinĩ wa Inooro, hallelujah. Ona we wĩ candidate ya irathimo. Baza nĩ twakũra njĩtagwo Kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi, na niĩ ndĩ mwega ngendwo ngamenyererwo, angareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo, ndoka tũthũkũme. Aya. How are you, my brother? I'm very, very fine. Good to see you. Good to see you too. As usual, the beautiful lady is here. Thank you. No, Thank you, darling. These are good. It is a good. Jajaria Gikuyu. You can kĩonereria kĩiganu wĩna gĩcicio kĩnene mũno nyũmba. Tondũ mũmachĩre ũrĩa machĩte kuma rũgongo nginya kĩanda. Karatũ nĩ kairũ, ĩno nĩ kĩrĩa, ĩno nĩ Sebla, and then ĩno nĩ kamũbuto kairũ. You're stunning beautiful. You're stunningly beautiful. Green? I'm not a nyenjes. Ira. No ngĩũria mũtumia waku arekĩrĩte kĩ? Onake nĩ njũĩ. Onake wakarĩte tiga gũtua atĩ. Tiga gũthũkĩria gwakwa tondũ nĩ ngũgathagĩrĩria. You are destroying my house because I decorate you. Tondũ nĩ ngũhakaga maguta wega. Rĩu nawe ũrenda gũikarĩra gĩtĩ kĩu haragania gwakwa. Onake nĩ njũĩ kĩrĩa arekĩrĩte. Nĩ njũĩ. I know. Ũyũ kĩrĩa wakarĩte arekĩrĩte. Asa. Otherwise ndiĩ sawa. Ona niĩ ndĩ mwega kamonde. Andũ akwa nĩ ega. Yes. Na rwaka gwĩ thayũ. Tũtiagĩũka kũmatha. Nĩguo. Rĩu tigũikia andũ mũhuko. Indo. Na nyoko ciothe nĩ Ngai ũthakaragia, ĩtĩkia riboti ya Ngai wetigana. Tũgĩikia andũ mũhuko wakarĩte tũinũke no. Tũikia indo mũhuko. Tũikia indo mũhuko ti andũ. Niĩ ndirĩ na ũru. Nakena nĩ ũkuona. Na nĩ ndoka uta wara nĩ kwega andũ akwa nĩ ega. Ndona wĩna riri. Ũguo nĩguo Ngai ndakũreketie. Ndandeketie. Wega nĩ atĩ twerwo atĩrĩrĩ. As long as nĩ ũrahuhia rĩ. Nĩguo. Wĩ candidate ya irathimo. Wĩ candidate ya irathimo. Ndĩrathutũkania. Aca. Kana nĩ gũtunguo tunguhĩte. Kana gũcekera. Rũmba rũu rwangenia mũno rwatũma ndĩende. Korwo Ngai aroraga maũthĩ. Akorwo oyaga arĩa atungu. Niĩ ndingĩrĩ handũ ingĩona. Korwo oyaga arĩa araihu. Ona hau ndiraingĩra. Korwo oyaga arĩa maihũrĩtie. Ndingĩingĩra hau. Korwo oyaga arĩa erũ. Ona hau ndirĩ. Korwo oyaga arĩa me kĩndũ. Ona hau ndirĩ. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ. Otherwise rĩu haha no ũingĩrĩire rĩrĩ haha kũira hatha kana wĩ mũirũ definitely ko nĩ gũcagũra rĩ ndangĩoya irũ Saka ũingĩre hau ha gũcekera ndĩraingĩra haha hatha nona haha hatha o ũguo hana Ngai oyaga mũndũ come the way you are. Otherwise ndirĩ na ũru ĩwĩharĩirie atĩa tondũ thĩ nĩ ĩrathira on second wĩharĩirie atĩa rathira mweri 2 mweri ũyũ ũngĩ August midnight wĩharĩirie atĩa so nĩ thikũ tũratara karumbeta nĩ karahuhwo wa Karĩndĩ I think it's next week ndiũĩ wĩharĩirie atĩa kana nĩ gũkĩnyarara kana nĩ kũnyarara prophecy aca ndiranyarara niĩ ngoro yakwa thaa ici nĩ thingu nĩ wĩharĩirie gũthiĩ matu-inĩ karumbeta kahuhwo nĩ wĩharĩirie gũkĩra ona karohuhwo thaa ici hwaĩ ũraire atĩa twambie hau atĩa tũmenye kana nĩ wĩharĩirie ndĩraumire haha tunakumbuka saa 7 na saa 8 yes thaa 9 ndĩrarĩ nyũmba ndauma ũmũthĩ okay ũmũthĩ atĩa ũmũthĩ ndũrĩ ũndũ harĩirie kũgera handũ ũrenda gũtua nginya karumbeta hĩndĩ ĩyo thĩ ĩgathira tondũ ĩgathira mweri wa 2 ndũgũkorwo wĩkĩte ũndũ ndirĩ na matanya kũngiumĩra ũndũ kũngiumĩra handũ ũngĩthiĩ niĩ ndĩracagũra muoyo wa tene na tene rauga atĩrĩrĩ kaba mothe maikare kaba njũre karete rĩu ndũngĩina kaba disco cikare ndũngĩina kaba thuri maikare rauti rwaku nginya mbeca ndĩrauga kaba mbeca cikare ũkira gwĩka atĩa what are you doing here ikia andũ mũhuko
ende twaritwo thi ndirathira by the way tiene professor ta icio ciambiriria ona millennium ya 2000 twaritwo thi ndirakuja aya by the way professor ria ya andu menjaga marima-ri yari ya kanitha itu Edi ni ande mona viwe yumeririo kanitha itu akiuga thiri onio ni mwathani rathira twenja marima-i ikarage kuo babari enjire na mweri mutheki okiria ri nario kwenja irima ri tondu menya family itu ni nene mundu enjaga karima kuringana na uria family igana uguo menya he cucu kinyenjerwo hake cucu eri no kinyenjerwo nguka ni mahurukite no kinya cucu enjerwo meri eri mami ciana mugwanja nake Uare na ira morito muno. Kama ndo ndokenjo kana kahingiririo jana magui. Matio katwaje. Ni mwakire. Twenjire. Ni. Leigana gathea. Riare inene muno riare bedroom. Omenye nigetha horo cio woneke ni serious. Gajorie. Mwajire irima self contained. Ni no kinya wenje bedroom ya mami na haria cucu mari komaga. Ohoro cio watunyitithanirie family itu. Ginya ne tutaranagiria. Ya cucu to matiathia kanitha itu kuhonoka. Baba ndia ng'ombe twari nayo. Na muithikiri agiuka agikara tukiria riu twari ambia icio tweteire karumbeta ni gakuhuo mama betagirwo mboga cia thoko yaruta wira wa thi gothie tani reke muthenya okinyai karumbeta ni gakuhuo tukona ta muhonokia igereire atarokira ahuwe twekendo mwaletiare guthie ni mbeca cia gukuthire mwaninite twaninite ciothe iria twatigitie tukahe ciana cia ngoriai ni mwone gakwira kau karumbeta gatucokirie thutha ndingĩenda karumbeta kangenie investment cia miaka mingi gatucokirie thutha kau karumbeta tweragwo nĩ gekuhuo tondu gakuhuo umenye riu no kinya mukire kuria turauga tutingĩtua mboga cia thoko tuthie twinyihie tukomberwo nginya mbeca mukire thia cukuru tucokio tondu nitwatigĩte arĩ habithi yake mwatigĩte cukuru mbia kwanja cukuru tondu ndacinĩte uniform ya mbere ndathire na mũbuto wa anko gũthiĩ kwarĩrĩrio headmaster thĩna nĩ kwĩyaria merage headmaster thea tũraugĩte thĩ nĩ yathira niĩ ngeharĩria no tondu nĩ tũrerwo nĩ ĩrathira tarĩki igĩrĩ ngeharĩria thaa thita na 58 hĩndĩ ĩyo ndaigua ndariri biũ wetereire kũigua na niĩ ndingĩkarumba kau gatingĩgamba auoro nĩ aramenya ũrĩa arenda ndingĩgamba andũ ake weciria andũ ake meharĩirie iharĩria rĩhana atĩa nĩ ndĩmakoraga haha kaici makĩhunjia mahunjagia mũno rĩu nĩ marera andũ meharĩrie karumbeta gakahuha kũratuĩka thaa 5 na 59 ikiringa thaa thita ũguo thĩ kũnjwo rĩu andũ tehia ta wa Karĩndĩ Kamonde ona gĩta wa Meroni ya Jeff Kuria Gĩkonyore acio to mũtirona ũhoro ũtarĩ wa ma nĩ mũkonanwo na inyuĩ nakora tuĩka gũtirĩ mũndũ ũĩ aje marima ta inyuĩ rĩu mũbatiĩ niĩ ndingĩrĩnja rĩngĩ nĩ arutithire baba wĩra mũritũ niĩ ndirĩ ndona mũthee ekĩrĩte kĩo mũtũrĩre-inĩ ta irima rĩu arĩenjaga nginya ngona tarĩ tĩri mũhũthũ ekaga akaigua no igua ciatigara wiki igĩrĩ na tũtirĩ tũrenjera coguo Check and my life, I think I
ndanatarĩrio mũndokeria mĩhomo mĩerũ kĩroko mũkinyithia magũrũ makwa kũrĩa gũkindĩru mũraithi muoyo wakwa nyeki-inĩ nduru we makĩria ũrĩa ndanatarĩrio igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe we mũtana mawĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me maromu mũtana wakuo nginyagĩria njiarwa ciothe ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai we mũtana mawĩko-inĩ maku methugunda maku matũraga me maromu nginyagĩria njiarwa ciothe ndingĩtarĩria mũigana waku Ngai nĩtwoiga igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe ciugo cianagwetwo igũrũ rĩakwa nĩirũminie ndanarumwo mũhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ baba mwagithia hinya ciugo cianagwetwo igũrũ rĩakwa nairumida narumwo muhonia wa nguraro ciakwa mũriri wa muoyo ũyũ wakwa yenewe Ngai igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe igũrũ wa mothe ciugo cia kanua gakwa itingĩigana wonene na cia mawe wĩkaga wĩ mothe igũrũ wa mothe aza etagwo Paul Waigajo mena Virginia Sadala rorwetagwo wi mothe nayo thaa ithano muthikiriria itigarĩtie ndagĩka 19 ũnĩ mũcio tuginotana Inooro FM magĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma na twĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere njĩtagwo wa Karĩndĩ na niĩ ngetwo Kamode Mbeca Maisha mwarimũ mũcwe nĩ atiga aneana mbeca atiga nengera na ciringi ĩngĩ ciringi 300 na nĩ ciathiĩ
na muthuri ogwetagwo Charles. Onawe muthikereria wina mweke waku wa kwimathira ni kwara mbeca maisha turanengera na mbeca thiini wa tabarĩra citũ ciothe hani munyaka waku tondu warika kiondo-ini wakorwo wina munyaka ukahorerwo thimu ukirwo wi muhotani thiini wa kiondo kia mbeca maisha guku wina mweke wa kwihotanira mbeca baribari na tuga ni thiini wa tabarĩra citũ ciothe na kurika kwa mbeca maisha ni undu muhuthu muno tondu urathie thimu-ini yaku ukahura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash na beo wahura ndikurenga kindu thimu-ini yaku uguo ni kuga uguthaka free of charge thie thimu-ini yaku oro ringi hura na beno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash rumirira mutaratara uria ukuheo kimenyaga tere mbeca maisha ni hitukie na gathurimwo ni BCLB license number 199 uguo tu star 272 star 1 hash baza wionere mbeca kuma kwa mbeca maisha. Na riu nigukuria kiuria kingi muthikiriria wa Inoro FM hihi wehokeire andu aria wendete no cio wehokeire wigiririki wa gutwara ciana ciaku thukuru no cio wehokete wa gukuira indo ciaku no cio gutwaraga wira-ini kiwanja-ini kia ndege kana gukua mathaa-ini ma utuku riria wi mihango-ini yaku. We go riu turakurehera We go ni njira njega thurima na njehokeku ya ukui na ina matereba mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathi thabari ciao na We go. Download We go kuma Play Store kana App Store kana utumiritwa We go kuri 20425 onavyo kuona ushaba. We go, let's go. Baza tukima kwa We go tuthie kuria kwa M-Pesa sokoni turia ni mena tune twaingehire na andu aingi ni makungetio wara na mbeca ciao ikaiywo kugerera thimu niguo wigitire kumana na turia ni wega ndukanonie mundu pini yaku huthira mubango wa pochi niguo kwamukira marĩhi maku mothe na ungikwira mundu nyarenda gukungia wara kugerera M-Pesa tumadumĩrĩri nguhĩ kugerera My Safaricom app kana kuri 333 niguo utokirwo nĩ icio makiria tamenya ceceni yakuhĩ nawe Inoro FM matunyitanĩire na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni riu nituharĩirie kana turathie na mbere na mugithi munene muno uria urakugerera we muikari wa Kirimaini muthenya wa ira muikari wa Thika muikari wa Kaganjo muikari wa Keno muikari wa Murang'a Kangema no Thaya ni rateithikire na mugithi uyu umuthi ari wa keri mukorwa-ini kuu ni gwitu acio nio maracanurwo umuthi mukorwa-ini mauma mukorwa-ini mathie Karatina mauma Karatina mathie Nyeri mauma Nyeri maguthie Chaka we muikari wa matura maya urorio na njira ya mwanya ukorwo kiyumiria niguo korwo ugitaukirwo ni ndeto ici makiria one ukona mweke wa gucemania na atangathi aitu Jeff Kuria eko mugithi-ini ucio mukurino karwimbo ona kiari kou Jonato Gikonyori ari kou DJ Mac George Msapere thini wa mugithi ucio Munai Generali Inspector Mwala na Vincent Atea akumekuria kwa Radio Citizen ona mario mwena ucio ndugiuke nginya ucanjamwo na rwimbo mwaki ni muini twendete witagwo Tony Yanga twauga thaa ici mugithi we mukorwo-ini ni ugucoka uthie Karatina uthie Nyeri na turikiririe kundu gwitagwo Chaka muikari wa matura macio weyumirie niguo utokirwo makiria ni urigikorwo kegitira na kumana turia nume tutu turatuia mbeca tutu tugethaka kuria tutahandite basi thaa hinya muthikiriria ena ndagika 45 kana thaa ithano itigetie ndagika 15 guku ni kwa Inoro. Good morning. mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Muciĩ watu ginotana. Thirikari ya kaunti ya Nyeri rungu rwa utongoria wa His Excellency Governor Mutahi Kahiga unyitanĩri na anyititemi a Wambogo Agricultural Training Center ni maragwetera monanio ma thikũ 2 ma ũrĩmi. Monanio maya magatabanio tariki 25 na tariki 26 mweri wa Julai mwaka uyu thukuru-ini wa Wambogo Agricultural Training Center barabara-ini ya Nyeri guthie Karatina. Ni ugekinyia thome maingi megie urimi mugaciru makiria ma anyititemi 100 ni magekinyia monanio-ini maya. Ni undu ohoro makiria araniria na principal wa Wambogo Agricultural Training Center kugerera 0722 698 352 ndũkanatire.
Gitaro kia Mount Kenya hii ni mwiharirie gutwamukira M-Pesa nirakoromboia we muhuri wa biashara na nituroka thoko ya hakuhi nawe tugucanure cigiro ngigithia mbeca ciaku wega tugikungwira birthday itu ya miaka 18 Midokere tuonana nogeganithia Jumatatu ya tariki 21 tukambiriria Thika Kiganjo Keno Murang'a Kangima tucoke turikiririo Thaya Nego Jumaine ya tariki 22 tukambiriria Mukuruini Karatina Nyiri tucoke turikiririe Chaka Nego Jumatano ya tariki 23 tukambiriria na Rumoro na Nyukie tucoke turikiririe Timau ni ugacemania na atangathi ta Jeff Kuria Karwimbo Mukurino Jonato Gikonyore DJ Mark George Vincent Atea Inspector Mwara na Munai Generali na ruo rwimbo tukarigithirio ni Tony Young na aini age aigi ni ukayumirie tuthomithio uria ungigithia mbeca ciaku ona uria ungigitira kumana na turi anime na ningi ni ukagia na mweke wa guthaka mithako ngurani wihotanire mbeca baribari ona kana iheo mama M-Pesa sokoni maisha fiti biz shwari Unaguo ni thabuni wa muthemba uriku hurite nguo ici maita matatu na nginya itirathera atiriri we tigana na mathabuni maya ma kawaida huthira Msafi detergent uria ni thabuni wa mutu urahura nguo igathera shwa na mutarariko wa nguo ndungiwitigithia ke kanungira wigue uranunga wega ma no ngurie ri ni hotanaga na maroro mothe nguo-ini Msafi ri urutaga maroro mothe magiko ugatiga moko maku mari mororo na thogora waguo ni mubashirire koguo kahonokia mbeca ciaku Msafi detergent urakohe value maita meri ni ureheria maroro mothe nguo-ini ciaku na moko maku magatigwo me mororo ni uronekana duka-ini ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia gramu 22 gramu 50 gramu 200 gramu 500 na kilo 1 Chaguo Smart value maradufu na Msafi. Whether unauza fine dining ama unauza dining table, unauza simu ama unauza kwa simu, unauza mahewa ama unauza maji, unauza hardware ama una business ni aina nyingi, needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia choices za fuliza biashara na tasi till loan. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your M-Pesa till. Ipate kwa M-Pesa Business app ama dial *234#. The more you use your till, the more you grow. M-Pesa. Matatoini no mthiriri thoko-ini no mthiriri jeshi ya nduthi no mthiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka basa wetagwo mwago wa thiririka mwago wa kumatha na guthukuma thaa ithano itigaritie ndagika 12 njitagwo wa karindi na niĩ ngetoka mode ni wageithio sana ni kada ya nduthi ni ndageithika sana umesalimiwa sana na John Shikegwa mama Ketaraji ni ndageithika sana Samuel Maina Mataiga Outer Ring Road ni akugeithia muno mutambo-ini yesa ona ni wageithio ni Ekario Kimusovi wa Gathambe na ni wageithio ni Mwagika Flora Michael Jogu wa Kifirigwe Honorable Safina Kenya Jui asante sana Mary urauga geithio Dr. Murithi wa Kang'ara na Professor Kefisho Salimike Munjiristi original wa Subukia asalimike sana ona Helena mama Ignatius ni akugeithia muno na wewe urageithio ni Apostle John Estadu Nyitho Rebecca Benson Johnny Gumi Charo Anyaribo ithe wajiria ni Nyaribo na mundu ngiretwo Moikia Muthoni Mwangi wa Muge personally Smart Gaojeri Rwai Water Supply na mundu ngiretwo Adamana na mundu ngiretwo Keshua Pinlad Investment anasema kodani Karende good morning my sister geithiria kamoda sana niatashaja muraga muno mwinake mutuigaga kwa sana geithiria patron wa mashabiki Kenya ginya diaspora Dr. Murithi wa Kang'ara na mubunge witu Honorable Simon kana Samuel Gashofe ucio ni wajoki Subukia finest committee mboni na just okay yarajira kodani sana ya mitambo wageithio ni kirima wathugono yo nake mutambo-ini ndageithika arauga no mziriri hari ari ona oreje garajira kodani sana waithira Njoroge generator committee mboni ona Njuguna wa waziri ikuma Kenyona ona King'ori yarajira kodani sana mushiri carpenter kuma kuri Kinaga vuja fina yarajira kodani sana asante sana Steve Tacho na kenda mona guko mitambo-ini ona Monica Mamza Winnie mutambo
boini Nancy Kimotho lefty na wangicika fiu kana kaugalo na keguku na he murata wakwa kunjirite ngugeithie kuria utawara ni pendi wakwa watunyeni tumatharu matuna kwa kana pendi yani watunyeni to greens na tomatundas etagwo Susan Muna ajirire kugeithia muno. Thank you ndageithika muno wagweta horo wa M-Pesa sokoni wadirikania hindi ndikanira ikoyokite kwendia njabini gugituika mundu wa dance haria kirori iguru ri ni ekuheo t-shirt na ni ekuheo ndiu niki kingi mundu aheo ni kwari na iheo mama mami angorire ndihiuritie anjihurire hau na iteke kirori-ini ndio niguo ndamenya no ni ta mami ari wa NYS thiororokire guo anyitire kirindo guo akorire ndihiuritie heo t-shirt no ndamenya riu nene ngathie andiketwo raiko ni okathie na kanitha Saturday akorire riu ndikire ikere karia gatatu gwathia muchinjo first round so no riu akorire riu ni hindi riu ndirathie haria hakuheo iheo mama tondu ni kwari na roiko t-shirt ni kwaheaga na indo nyingi mami agikora riu kuratuika aiguire na kamero na ritwa kamonde ni rimwe njabini sasa huyu kijana inaitwa Kamanda ni wakati wake wa kutuonyesha makadabla agekererwo rwimbo no irori ha mwindo inagira ha muico-ini kwa ioria ndira mutumia anyita kerindo guo anyitira kerindo guo akiguthaita karia maguru ngikinya the mutwe niguo wakinyire thi mbere ngeigua ndionire nginya kirori kiu gĩa kothira itake tene ndĩramũcambithia kambĩ nayo t-shirt kothira itake no imagine thĩ na nĩ angũtha itake ndĩ igũrũ wa kĩrori na nĩwe kĩrĩ o haraihu arũgire akĩhetũka To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hello. Hi. Wakarede. Mambo. Poa my love. Kwa natia baby. Utira kaorwe. Kwa natia ko musewa tugino tana. Goko no tunyitireire. Na nturakomisi mwena uyu weno kunyitireire nie tinyike kunyitireire goko nayo kanyitira ground dramu misiona ni monoi kohana atia kuri ori uko akarindira kiagikwire guku maundu ma M-Pesa ri maundu ni mega fiu no heweria iko tondu laiti twe guku abdi guku gwita wata mukoro-ini kwena hondigio kire kororia ice cream ha mundu uragura mwike ahungu twike ahungu kohana atia kuu heho utira kauru no heho ndia ice cream gutire mundu uragura na andu a safari kwa mugukunia andu makenete ta ngoma turagethira mbere na kuhimiza andu kamera atiri andu memenyerere matige kuiywo ni mikora iria iyaga andu mamahurira thimu atukamera wahurira thimu ni mukora ri ukamenya ni mwito tondu namba ya Safaricom ni 0722 00000 na watumira message ni mundu agikwira umutumire na pin yaku ri kana umuhurire gibande mbere na thutha ri ugaforward message yo kuri 3 na mama nake mara uga 3 toro ni rili yaku leule baba kunegera monakera mrazie na keira na nerake ndio newe ndrambuze weke kemoto kimata wega eta go abdi
ti Abdi ti wa type. Ya Safaricom. Araugire ndimuhe namba yaku akuige agakuhe mbeca ukahe. Oh, nyuratekerire. Nyaraugire ni akwenda nienda mundu wina ndo aria nake. Aria nake no mure we nduri muhiku umuhe ni uguo. Hello. Ana atia. Guci ka uruhoro muthi. Ni ndethayo. Ni murokire. Tuturokire wega muthi. Mutiretigira heho. Aca uri tuinite guku ri. Heho tutingimeigua. Gikonyore arauga atia? Gikonyore no gukena guku. No ndamwethera mbembe akirie niguo akige rugari hanini. By the way ni canjamuraga mwiri mbembe. Bas. Andu a Kiahongo ni maraigua ndumiriri? Maraigua. Aha. Ukire no turahunjwa ndumiriri uhoro wa pochi la biashara. Pochi la biashara. Pochi la biashara na uhoro wa lipa na M-Pesa. Aha. Uhoro wa gukigita na andu aya fraud. Aya kuri ya nime. 0722 000 000. No yo na bengi kuhurira. Na nduguda kimudura kihurira kwire ati ngauna na reverse ri. Aha. Akure ni agutumira mbeca umucokerie. Mundu enda cicokaga. Ne initiate reverse ya mwena wake. Mundu ucio wa gutumira igwa ni atuma wrong number ri. Yone. Iterie we mwene. Teri mwene tia kwire ati ucokie mbeca. Horo wa pochi. Na riu pochi turuga no wihingurire. Oginya ati mundu ahutie thimu yaku no kuhinya *334# *334# ugathi namba 8 yandikitwo pochi la biashara. No kindu turuga muno ni riri pochi la biashara ni ya kila mundu. Ya kila mtu. Toya mundu wa biashara tondu na ukendia matumbi mucio ukendia gakuku gaku ri iyo no biashara bado. Ona ugikorwo wi treasure wa kunyita kigima na kia kanitha kana kiri. Ona ugikorwo wina muhothi ni ma. Ni nduige kando hau niguo riri. Niguo matikari vasi. Pesa ciaku neno. Na riu muthiri. Tuna nyamu ingi haria Meru iretwo Sapphire Connect. Na haria hea kulima marafundithio urimi na biashara bado marafundithio uria ona mangiona mikopo na uhoro wa lipa na M-Pesa na pochi na ona uria mangigitumira uhoro wa tondu tutire ika kuu turi na andu nginya mena ukulima na kigiothe. Yes. Riu gafundithio uria ungirima wega na uria ungikigia makiria. Uria ungirimia wega na gukaumia wega. Macio tutagito mwana ya mwakiria. Kila kitu turageria ni riri 1 the main kila tureka ni riri ni mwana inchi kumwira asante sana. Gukorwo na ithuĩ miaka 18 na kuona ni ati tungishirikiana kila mundu agithereme. Very true. Yes. Mwauma Kiahongo murathie? Twathie Karatina. Uma Karatina tuingire Nyeri. Umuthi tukumehingira Chaka. Ndĩrona tukwaria nawe rĩngĩ mwĩ Karatina. Yone. Niguo tumenyana kwa Karatina guikarite atia. Sawa. So thank you so much. Thank you. Na nginya kumenya horo wa pochi na muhothi. Yeni. Aria na gikonyore ha. Bakarete. Yes dear. Guo ndatigite kiraini. Niraseme kira kasi gume. Irare ireko. Tukwa itagerera one atisiaga. Tomokogi. Turade kitu aki wewe. Ngeja kama ode munai. Ndumira kendo munene. We digithia thie wari karia kuthai. Tena kiongle nda harire. Goga kurude na thia tango male mukona. Raisi ndoka kuvuta nginya riu wasira wa lolo. Wira Benjamin Dikara mukora ko. Na oge. Benjamin Dikara mukora ko ne damu vuta wira. Modo wetwa Mohea Dikara mukora ko. Modo wetwa Jamuanya vira ali aruge munatina jeda ko mwana inoro reke. Galita. Niye munene. Ijona mwe lucky. Nitodo inyo na dola ne mona ko la soko.
Nganga wa Njoroge. Nganga wa Njoroge ari gamba nga orite. Idana muthikiriria good morning. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mbeũ njĩthĩ arĩa marutaga wĩra wa gwaka mĩrango ya cuma na mbaũ, matirica na indo ingĩ cia mĩako kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ mathingatĩtwo mahoe wĩra tabarĩra-inĩ ya thirikari ya waki wa nyũmba cia ngarama ya thĩ. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Danica Nĩmathenge orĩtie mbeũ njĩthĩ acio meyũmbe ikundi iria ikũmahotithia kwamũkĩra ngombo cia waki wa indo icio. Mathenge oigĩte ica ikuhĩ President William Ruto nĩ egũcera mwena ũcio gũthũrima waki wa nyũmba iria mwako wacio ũrathiĩ na mbere ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa Rware Nyĩrĩ Theuri wa Mbogo aratarĩria. Waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Blue Valley na Rũrĩng'ũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni ũrabatara makĩria ma mĩrango na ndirica 10,000 kũrĩa wĩra ũyũ ũtigĩirwo mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na ũtaaramu wa gũcinĩrĩra ũndũ ũmwe na waki wa mbaũ. Makĩria thutha wa gũcemania na mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Danica Nĩmathenge ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a wĩra ũyũ, mbeũ njĩthĩ aya mamũkĩrĩte ũhoro ũyũ makiuga marĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria waki ũyũ, kuona maronaga mĩeke ĩno ta ĩkũnengerwo itanga iria itũrĩte thirikari-inĩ. Kũremwo tũtingĩremwo tondũ na ithuĩ tũkĩrĩho nĩgetha tũgĩtũme kũringana na capability ĩrĩa twĩnayo thaa ici, na tondũ tũkĩ experience ĩrĩa twĩna kĩo kĩu gĩa kũruta wĩra ũcio nĩgetha at least tũgĩkona tũkĩdevelop na ithuĩ kĩmũtũrĩre. Kwena itonga cokaga cikoya mawĩra ta maya, ithuĩ kũrĩa ground tũgatiga tũtarĩ kĩndũ tondũ ũhoti witũ no mwĩcimania nĩ atu acio atĩrĩrĩ nĩ tũkũheo wĩra. Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ici cierĩ akiuga marabatara makĩria ma ndirica na mĩrango 10,000 kuona Rũrĩng'ũ kũrĩ na nyũmba kũrĩ na nyũmba 468 kũrĩ na Blue Valley kũrĩ na nyũmba 381. Mũmbunge wa Nyĩrĩ taũni Danica Nĩmathenge akĩũria mbeũ njĩthĩ aya kwambĩrĩria wĩra na matarĩ na guoya kuona makũingĩra wabici ciothe cia thirikari gũkinyanĩria waki ũyũ. Kĩũria kĩngĩ maratũria nĩ mangĩheo wĩra na mage mbeca, twamera mambe mathiĩ macarie wĩra twarĩrĩrie ũhoro wa mbeca. Ndama promise atĩ arĩa makũheo wĩra nĩ ngũmanyita moko tũringaringe wabici cia kũrĩa kũrĩ mbeca. Thĩinĩ wa wabici ya governor rĩ tũrĩ na Enterprise Development Fund, thĩinĩ wa National Government tũrĩ na Youth Fund, tũrĩ na Women Enterprise Fund, thĩinĩ wa mabengi na sacco iria irĩ Nyĩrĩ tũrĩ na kĩndũ metaga LPO financing. Hamwe na ũguo akiuga maratanya President nĩ agoka kũrora waki ũyũ harĩa ũkinyĩte hĩndĩ ya icera rĩake rĩa gĩtarũ kĩa Mount Kenya mweri-inĩ ũkĩte. Project Blue Valley harĩa ikinyĩte kana President okĩte project iyo rita rĩmwe tu mũthenya ũrĩa twekire ground breaking ndarĩ acoka, na koguo kwĩna possibility atĩ no tũmũrehe project ya Blue Valley. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Tũthiĩ kũrĩa Thĩka kũrĩa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩ kĩrugũrĩtie mũbango wa gũteithia aikari a itũra rĩa Magogo nĩ kũrĩa mwena wa Thĩka Kiambu. Tabarĩra icio cia makĩria ma ciringi mirioni 14 nĩ hamwe na ũtambia wa maĩ ma ũrĩmi wa kĩrĩu ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratarĩria. Mũciĩ-inĩ wa watoto wenye nguvu Magogoni Thĩka nĩguo tabarĩra cia ũrĩmi na maĩ ciothe cia mũigana wa ciringi mirioni 14 irugũrĩtio na iria
cirugamĩrĩirwo nĩ gĩkundi kĩa wendi mwega kĩa Rotary Thika. Project ĩno nĩ ya 14 million na wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũingĩ ũhoro wa maĩ. Tuokire gũkũ tũkĩona ciana nĩ ciathĩnĩkaga nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na maĩ na matiarĩ na mbeca cia kũigana gũtũmĩra nĩ ũndũ wa mahũthĩro mao. Arĩa magunĩkĩte na tabarĩra ici matongoretio nĩ Alice Nyambura makiuga ici nĩ tabarĩra cigũcenjia mũtũrĩre wao. Tũragĩraga maĩ rũĩ tũgathiĩ tũgataha na mĩtũngi rĩu kuma ũmũthĩ twerwo nĩ tũrĩheagwo maĩ nĩ tũrĩnyuaga maĩ matheru ona kũngĩkinyĩrĩrwo tene nĩ tũrarwaraga mũno na ciana tũgatwara thibitarĩ rĩu twĩna maĩ matheru maĩ maturĩte mena ndawa rĩu tũtigũcoka kũrwaraga. Hau kabere-inĩ rĩ nĩ tũrarĩmaga ũkĩenyeji mũno no rĩu kuma twakorwo na gĩthomo gĩkĩ gĩa kĩsasa nĩ tũrarĩma kilimo kĩna umithio na tũkona o kanyamũ tũngĩhota gũthomithia ciana citũ na tũkaigua twĩ sawa. Rĩtana rĩgĩikio kũrĩ kambuni ingĩ hamwe na andũ a wendi mwega makĩũrio kũhĩmbĩria tabarĩra ta ici gũcenjia mĩtũrĩre ya arĩa matarĩ na ũhoti kuona nĩ tabarĩra ciratura mĩeke ya mawĩra nginyagia kũrĩ mbeũ njĩthĩ. No tũrie ikundi ingĩ iria cingĩhota cikanyitanĩra na organization iria ci hakuhĩ nao ta rĩu ũguo Rotary ĩnyitanĩire na watoto wenye nguvu nĩ hotete gũkiriĩti mawĩra ma andũ 53 na kinya acio tũramahe ngũkũ icio makahota ku-employ andũ angĩ mĩciĩ yao nĩ tũmaheaga kinya economic empowerment ya mabiacara mangĩ makahota kwandĩka andũ angĩ a matũra na kinya reduce andũ gũikara mabarabara tondũ mena mawĩra ma kũruta. Ona nĩ tũkũnyihanyihia mathĩna maya mekuma mĩgomo tondũ anake aingĩ marumĩra bara nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra na hĩndĩ ya maumĩrĩte bara ona kambuni ici citirahota kuruta wĩra ũguo kwagĩrĩire no tũngĩhota kũnyitana tũrĩ othe twambie kũrũa na wagi wa mawĩra through informal employment na maũndũ ta maya ma ũrĩmi. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 22 ya umemerekia mũkinyanĩru ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ndĩ mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererie taũni nĩguo tũhote kũhũra biashara tũtarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra njĩra ta kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthiaga ĩkĩhithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo gekogĩ mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na taũni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biacara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩ tũkenete nĩ kũigua Inooro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana tũmũhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Airĩtu ona atumia mwendi ũthakerirwo ndacayaga. Nĩ njũĩ sponge kana tũrĩa twĩtaga blender twaku nĩ tuohũthagĩra kwĩhaka makeup wega ona gũtigĩrĩra nĩ yakĩingĩrana na njĩra ĩrĩa ũrenda. No nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũtũroraga no ũgatũthambia amu tũngĩikara na gĩko tũcoke tũhũthĩrwo ũthiũ-inĩ wa mũndũ no tũtũme ona thundo nyingĩ itumũke kana ũgĩe na infection o yothe. Ũthiũ nĩ sensitive nĩ wendaga kĩndũ gĩtheru kĩgũre tũingĩ nĩgetha ũkagĩa na ihinda rĩa gũtũthambia. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Inooro
Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. Moko me wĩra-inĩ matũme thĩinĩ wa thĩrĩrĩka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba. Haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra. Kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio Ithithi gakenga tondũ we kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde othe kahana njahĩ. Mserere wakarĩndĩ wa Ndeithi Simon Kamonde, of course with a bonus ya Jonato Gĩkonyore. wakarĩndĩ arainaga nginya mahoya. Nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumonogo ciro gũcokerera Ngai nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo ciro gũcokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Soso dume one kairitu karĩa ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kairitu gũthakara kumbwo wega mĩtugo no terĩa wandaragĩria. Njĩtagwo SP Chege kana Yes Gonyo na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thĩrĩrĩka. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Matatu cia gwitũ tondũ ithiraga tene.
I want to let the guitar say Etawo Francis Florence Wagari Wakabera. Etawo Malata Shaguitororo. Good morning. Na tuikira thina ikirekaria kere ria kumatha na guthukuma gitagwo githagia therereka kizaya kuzerereka. Asante sana haria hothe uri ni kwenda gucagura na gutwa Inooro FM ceceni yaku kuna kwanyu kuhana atia wa matha ni kuheukire kana kuri ona heo ndirero kundu gwitagwo Nyeri ni guitekera iteka Nyahururu kuhehete ma wai ithano muthikiriria ihandite wega na ndagika 19 muci tukinotana Inooro FM ajitagwo Wakarindi na ni ngetwo Kamode na hena andu ingi muno me mutambo-ini nginya kuria gwa 22989 kuwari mwena wa SMS kana andu mriguhe koni ukinyete mwena ucio geithika sana gie wa Solai ona we mutambo-ini Philip wa Jogo mwena wa Mau Summit enda kuona muno Sunset wa Matara John Muthoga kuma kia Matheri Githumo uko Tiunda Kangethe Simana wa Gitua Bagataga thengi muno ogusirika etagwo kana gicigo Kirinyaga tuko pamoja etagwo Manjiro babake Claire Gotea Josebega mwetagwo Kanyi Dennis na Alana Njaga Aristarehe Kagio maikare mitambo-ini atiriri mundu wa Kagio starehe no etuire starehe skuru kana ne kirafu oya waire tu akore Todo starehe no etuire ndingithira yake ya miaka ya 2008 2009 2010 na ndorigereirwo neo wega ire tu akore wothe we au starehe ndana ngeire Angaroya Junior King of Kigosho nyakugeithia muno Njuguna wa Luthuli asante sana ndageithika wageithio ni Alex wa Jamii Pishuri nasalimika mitambo-ini arauga haria mweri kuu no Inooro rirathamaka kabisa na ni urageithio ni John Igumi na mundu uretwo John wa Wangari aranjira kodani sana na Wanyoike wa Jiko Estadu na Mr. Man na mundu ungiretwo riri Wanyoike wa Njiro araiga ako ndani sana. Thank you so much. Yeah. Me live manager mweno mweni ogwite wangu we notikirite kidogo ani Alex wa Jamii Pishuri ni kirasaria maundu ta mau mationagwo ni arume ni ahiki Alex wa Jamii maundu mau mationagwo ni ahiki Jamii Rise Moya Millers na Jamii Pishuri Rise iko ndani tena sana. Yes. Thank you so much Alex na wa Mr. Jamii. Runo na KJ na JJ wanasema nikusalimie sana. Thank you so much. Ona Choroge Trocadero ni akugeithia muno ni ndageithia na murimi wa Musakute aranjira ngogeithia sana kuma Kotus Kirinyaga ona mwarimu Kemiti wa Mureu Arebuchana Primary and Junior School Agatondo Northern ni akugeithia muno na Kekesh wa Pinlad Investment aranjira tugeithia mamu wa wetagwo Wakae ekuria Karega Kigumo. Thank you. Magaithike sana Wakarende ni washira kuma Jimstone kana Jimstone na Dekirogoya na guko no baridi egeithia Muri na Josephu na Magia aranjira kodani sana na Jessica Ria from Nakuru niko ngangari. Asante sana. Na muratonge witu witagwo Paminasi Ngigi aranjira kuria Nairobi CBD aranjira ngogeithia sana na Irene Maina na Daman aranjira kodani sana. Thank you. Oya Wakarende witu jokeria gatho muno kuria atumia na anake aria mara tuteithiriria guku Gituru etagwo Noah Kiganda kana Noah Kihara Kiganda mena amacaka ya by the way agwiciria atumia cio ni mara mateithiriria anyundu wa 1212 gubanga maundu matiganite. Yes. In the meantime atogathie na mbere na gucakaya na family ya murata witu wetagwo Mucina wa Mr. Water. Mucina wa Mr. Water ni atigitwo ni mami wao
mami wa wetagwo Banisi Waithira na Banisi Waithira kahurukio muthenya wa Thursday kuria Naikuru Ororongai Kabaraka na kuri family ya mucina wa Chemist Water ginya aratake poleni sana anake maito witu Banisi Waithira ahuruke thayo na Roma makwega gweka gatia kuraga tothie kwara mbeca maisha muthikiriria reke tuina bena gucaria mbeca muthako wa mbeca maisha tugaga we ha gutigirira ati ni wakugemeria muturire ona makeria wena mweke mega wa kwihotanira mbeca farifari na ni thiini wa tabarĩra citu ciothe urabatara o gwiko o kuhura *272 *1 hash *272 *1 hash urumirira mutaratara na gĩuthi gĩkĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũgĩthaka no ririkane gĩuthi nĩkĩ no gĩkuĩre mũndũ meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki nayo Rebesha Maisha nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 yes inaitwa pesa pande ya Rebesha Maisha kabisa *272 *1 hash kuria kwa wigo kuhana atia na kwa wigo ndĩrenda gũkũria kĩũria kĩ haha hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkuina ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathi thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũmĩre rĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuona ũcamba Wigo let's go yeni Uthikiriria witu tugithie na mbere muthenya Tuesday umuthi koragwo muthenya wa guthoma tukurehaga ataramu matiganite kuma kundu na kundu so thutha wa kaida tari kuraya tuko tukinyitana na ndagitari Caroline Mwai no muthi turathoma issues cia miscarriages ekro ni mundu ugerire kaundu takau kana we mwene ni ugereire ni njui ni ukoro githoma maingi makiria no mbere ndaya reke tuthie kuria kwa M-Pesa sokoni itukwire ati turia nime ni twaingihire na andu aingi makungio wara na mbeca ciao ikaiyo kugerera thimu niguo wigitire kumana na turia nime ni wega ndukanonie mundu pini yaku huthira mubango wa pochi kwa mukira marihi maku mothe na ungikwira mundu ni arenda gukungia wara kugerera M-Pesa tumadumiri nguhi kugerera My Safaricom hapa ona kana kuri 333 niguo taukirwo ici makiria Inoro FM nao tukanyitanira na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni niguo tukaharĩrĩria mugithi munene muno gukugenera we muikari wa Kĩrĩma-inĩ muthenya wa ira mararithika kiganjo keno Murang'a na kangema no thaya umuthi thaici turaria ni kurekereria mararekereria na kundu gwetagwo Mũkũrwa-inĩ me haria kia hungu makirekia na Mũkũrwa-inĩ marathie Karatina macoke mathie Nyeri na mathie Caka Roziore Wednesday ri maikona rumoro na nyukie na timao waigwa itura ryaku kana hada ukuhereirie na rikoro wathie ho iheo ni mama kuma airtime t-shirt mafuri indo nyingi muno no cokio thome maundu megie pochi la biashara uria ungiriha na M-Pesa uria ungika maundu megie tunukiwa maundu megie M-Pesa sokoni macio mothe ukorwo ugitaukirwo na njira njega kiuria o giothe ungikorwo wina kio kigie maundu ma M-Pesa ona kana Safaricom akorwo ukiuria hau soko semanie na tangathi itu aria me mwena ucio matongoretio ni Jeff Kuria karibu mukurino gikonyore DJ Mac George Msapere Munai Mwala atea acio ni Radio Citizen ucoke ucajamurwo na rwimbo mwaki ni Tony Yanga twauga ni mugithi munene muno uhaririirio we muikari wa Mount Kenya region yes na ni urageithio ni former prezo arajira ngogeithie sana former prezo yareta former prezo KE Yeye ni muru wa muigai na Sarin Bigamara kiari akarwa Jason atendo ate kugano auga former president asiria ni muru wa muigai ungiarigwo kainjuaire na ni ungiajetigira kidogo kabaingia kwamba ukuhigo ningiataka hadha ringi ungiuga ata ingiathie Isabeli asa rĩu thaa ici kwanja no ko arĩ o hakuhĩ na ithuĩ tũngĩagera hau ndamwĩra nĩ watwĩrĩte kũiguĩte wega ingĩathiĩ kũmwĩra mathĩna ma Kenya ma Kenya kana maku tiga gwĩtua ũrĩa wakarĩte ingĩathiĩ kũmũririkania haha andũ atwĩrĩte atĩrĩrĩ Mangai ona ndewire atĩrĩrĩ kwanja twĩra atĩrĩrĩ agoka tũkamwĩra mũnene kũritũhĩte agatwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndoka kũrora mĩtĩ yakwa
Ndoko korora mite yakwa. Nĩ aratwĩrire Mũririkania agĩtwĩra Mangai mũrĩte. Mũrĩte Mangai. Nĩ niĩ ndĩramwĩra. Nĩ kwanja araigua ũguo. Hana kũmwĩra ũguo agũthekerere. Angĩtheka agwethe. No Uhuru arĩ content creator Kimpango. Acũra taware. Taware basi. Augire erĩga kuga atĩrĩrĩ atĩ wĩra wake ũkorwo wĩ wa gwakia TV ona tũgĩthondekwo kidogo. Atĩ akagia TV rĩu akona tũgĩthondekwo pole pole. Ona ogai na mangũhũra cia nyunjure. Twa. Anya tũthekagĩrĩra. Athekaga akagwa. Rĩu thaa ici angĩũka uge ng'we. Tũngĩmũigua tanko. Gũcirĩtie nĩwe watũgeithia. Aca tiwe. Thaa ithano mũthikĩrĩria ina ndagĩka 29 reke twambe tũkũmenyithia ithaa rĩrĩ nĩguo tũgĩcokereria tũkena ndagĩtarĩ witũ kĩũria gĩakuo gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo na mũno kĩgiĩ maũndũ metagwo miscarriages no ũkorwo ũgĩtũria nĩguo tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkũra wega tũthome karamu na karatathi amwe kana na ibuku rĩaku icio nĩcio ũkuoya tũracokereria thutha wa ndagĩka ta ĩmwe peke yake ĩroka. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Baza, asante sana. Hogethia kore watu 2989 no twarerie kuni mwana wa SMS. Live ito hetagwo kana Facebook ito itagwo Inoro FM na kutwe live YouTube ni Inoro FM. Ona mwana ucio twe live Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM ko guothe ugatweka murata wito reke tumenye we urathirika we mwena uriku na kiuria gya kutauga no ukoro ugitwekeria bado ndagitari wito guku. How are you? Fine, thank you. Kuhana atia? Nauru. Good to see you. Good to see you too. 1 week later. 1 week later. And you're looking beautiful. Oh, thank you. Ana ndagĩtarĩ. Nona nĩ ndagĩtarĩ wa turu tondũ rĩrĩ. Ndũrwo na ndagĩtarĩ wa ritho no rĩake nĩ rĩrarĩra. Akwĩra ũrĩa batie kũmenyerera ritho. Ndũracemania na ndagĩtarĩ. Wa higo. Akĩrĩa thĩ ũyũ no agũthondeke. Tondũ nĩ ethondekete. Ndagĩtarĩ wa ritho. No rĩake nĩ rĩrarĩra mara moja. Kana wa matũ. No ndaraigua kũria atĩ. Atauga thĩna waku nĩkĩ? Wathiĩ gũthondekwo matũ no ndagĩtarĩ amba gũkũria ana nĩ rĩra njigue nĩ thĩna wa matũ. Thank you. Karibu sana. Asante. Ntwakira nĩ gũkuona. Thank you muno. Rĩngĩ no wambe ũgeithie mũthikĩria witũ. All right. Nĩguo tũmenye akoretwo atĩa kumarĩra mwĩrĩga-inĩ nake. Well, thank you. Thank you muno Wakarede Kamonde na Inoro FM. Nĩ gũkorwo ndĩ haha mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ tukorwo tũkĩnyitana mũthikĩrĩria witũ akorwo akĩnjũria ciũria nĩgetha tũthome makĩria. Rĩtwa Dr. Carol Mwai kuma Kawa Health Clinics. Carol Mwai gwĩrĩgĩte Saturday mwena rĩrĩ mwena cohi. Mane na shohi. Mara mara moja. Ongera nĩ wehanaria haha oreire. Haya. We. Ũguo ndoranĩtwo na noria. Nginya indo marĩaga. Anyway, karibu sana. Ngo tũthomithio mũthĩ. Ũkwenda mũthikĩria witũ rĩngĩ akorwo agĩtaũkĩrwo nĩ kĩ makĩria. All right. Ũmũthĩ tũrarora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo miscarriages. Miscarriages. Yes. Miscarriages nĩ gũkorwo mũtumia nĩ ohanda no ndananyita kana gake na moko. Tutinakinya to term. Mieri kenda rĩa mũtumia abatiĩ gũthiĩ kana 40 weeks ndanakinya kuona kana gake nĩ ũndũ itũmi citiganĩte. It's a very sad affair. A very sad affair tondũ mũtumia wothe hĩndĩ ĩrĩa ohanda rĩ I expect kũnyita kana gake na moko but again nĩ gũthiĩ gũkahĩngĩca na handũ gũtuĩka ningĩ nĩ akĩona kĩndũ gĩtagwo miscarriage kana mwana ũcio nĩ oima na nĩkĩo ndĩ ngorwo ngĩra mũthikĩrĩria witũ atumia acio nĩ matige kũhũrwo atumia acio mageragĩra maũndũ maritũ mũno atumia acio nĩ waiguaga makĩrwo thĩinĩ wa society ũcio anga nĩ ekĩte ũyũ angatũrĩte angarutĩte
da ya tutera ni dawa cia family planning uyu ni mundu you know leke tutige kuhura atumia acio because mutumia othe enda kunyita kana gake na moko but it comes to a point ndanona kana kau so mutumia ucio ne hinyirikaga muno ngoro no ithu twana society ri tuya ivoko tukambia kurumia atumia acio so ena ruo rwa gutigwo ni mwana wake na ena ruo bado society ya muongerera ni undu wa kumujudge condition ino ya miscarriage ni condition medical. Yes, ni condition medical. Na teru ngimahota kumitauka kuthiaga atia. Na nikio twi haha. Tukorwo tugitarĩria muthikĩrĩria witũ nigetha onake amenya atiriri. Maundu ni mahanikaga ta macio na ni mokaga na mabati kuyo positively. Na njiraga tumia ingi hinde wagĩa na kindu gitagwo miscarriage. Ungihota gwika kindu gitagwo therapy. Buthi warie na mutaaramu. Ti undu muhuthu na nitumaga nginya ukorwo wina fears thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kana rĩngĩ kwa mũtumia ũcio nginya tukire desperate na mũtũrĩre but ti kwenda gwake koguo ũngĩhota gwĩka therapy after miscarriage rĩ nĩ ũndũ mwega kĩndũ gĩa kerĩ ũngĩkagĩa na miscarriage either yokera wĩ mũciĩ kana harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ please thiĩ thibitarĩ, go to the hospital. Yes, aingĩ oiguaga ndena ndawa mĩeri 2 nĩ ĩroimire na ndathire thibitarĩ then years later kana rĩngĩ in future akona mathĩna makwa kĩohanda because ndaramenya kana he kĩndũ gĩatigarire nda hĩndĩ ĩrĩa ndeyo yoimire ndakĩmenya kana he ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire miscarriage ĩyo yũke nĩkĩ. And again njari na madagĩtarĩ wenzangu hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio oka thibitarĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wahanĩka put that woman through amenya mathĩna make ahote kuji understand tore mundu akakwira atiriri ndena nda ya mĩeri 3 nĩroimire na ndoĩ gĩtũmi ndahota kuji understand mundu ũcio muheaga a blind life tondũ ndahota kumenya mathĩna make nĩ marĩkũ no ngĩhota mũtarĩrio mwĩre atiriri ndeno yaku ĩroimire nĩ ũndũ wa itũmi ici na no nyende wikare ihinda rĩrĩ ũtohete ndenge because angĩ matimenyaga mathiaga ningĩ kuoha ndenge immediately agĩtũra agĩakĩrwo mĩcita miscarriages cita serial miscarriages atĩ cikara cikiumaga tondũ ndarahe uterus yake ihinda handũ mũndũ aigua o mweri wa gatano ikifika mwezi ya 5 inatoka mwezi wa 5 inatoka so nĩ wega kare na mũrwaru ũcio thĩ wambe ũmũtarĩrie thĩna wake because hingo ciothe mũrwaru hĩndĩ amekara thĩ mwaranĩria kwaranĩria one on one tũmĩtaga consultation healing process either any type of illness yabagia hau reke tuge na time na rwaru ito reke tuge time na client aito nigetha ahote ku understand mwĩrĩ wake ati ona ngithi na huja audio ni muthuri wake what happened kana audio ni mundu uri ngi kuhota gutarĩria no ti ati mundu oka thibitarĩ wamuhe ndawa na wathi wamuria thina waku muri kora ndangihota gutarĩria ucio mundu athiaga muci ena ciuria nyingĩ muno so the healing process does not start the way it is supposed to start niki kirehaga miscarriage ni rehaga na mathina maingĩ muno one atumia uhoro wa mathina ma infections ichituragiria reke turore infections muno twikire twagĩa na mathina ma infections ithuĩ ndio twethondekaga muno atumia nĩ madagĩtarĩ mtaani na nĩ maginya mutumia nĩ yona agĩthondeka mutumia ũrĩa ũngĩ na marĩ gĩcagi kĩmwe na ti ndagĩtarĩ meraga ni ndahũthĩrire kitunguu saumu ndwa yeast good kĩrĩtari kwanja itagwo yeast Nedo yo. Yeast. Nedo. Egano. Ogamenya. Tigo gira atubire maheanaga ka box kara wagurite ri akanegera mutumia murata wake athia kagure ndawa icio duka-inĩ na he mutumia ukoragwo na ni wa yeast ri handu igagira ka box kau gake na nĩ mũkũndaũrĩrani nĩ mũtũgũtwarana wega yetagwo yeast atĩ nginya heka box kare aigaga handũ gakũgĩra ndawa hĩndĩ ĩngĩ angĩigua na nĩ ũkĩra atumia tũkorwo twĩ prone kũgĩa tũmathĩna twa infections one because of anatomy kana mũmbĩre witũ tũtihana mũndũrũme by the way Ngai ũrĩa tũmbĩte ona yeast icio kana reke tuge yeast cells icio nĩ ciguaga nĩ kũrara ihenya nĩ kenaga tondũ handũ hau nĩ hega ha gũkũrĩra bacteria kana rĩngĩ ha tũmĩtaga incubation ya bacteria nĩ kũrara ihenya gũkĩra harĩa athuri before mũthuri okĩte na mathĩna ma yeast infection kana any kind of infection nĩ karaga hanini kana rĩngĩ ti common ta atumia koguo atumia tũmenyerere mũno ũhoro wa gwĩthondeka ũgĩte mathĩna twa infections rĩ reke tuge na tendency ya gũthiĩ gũthimĩrwo wagia infection tia gwĩthondeka na infection nĩ kuga atĩa ine discomfort thĩinĩ wa kĩga gĩaku gĩa ũciari hingo ciothe wĩna infection ndũngĩrigwo tondũ tũigire ndũbatiĩ kũririkana kĩga kĩu wĩnakĩo ũtarĩ na thĩna o inafaa kwa tu imetulia tu ariai to kĩga kĩu nĩ part of the body
utari na thina wa ritho nduririkanaga wina rio very true tiga withuire tiga withuire kana igure ngira ruta tumai kana rege ngira ruta discharge ni uririkanaga ndina thina ka ritho kanua gatari na thina ndungiririkana so the same case na kiga giki kia mutumia ndubati gukiririkana in fact ufatie gutuona nduri but the minute wagena kidogo discomfort no rigwo kamwithwa no na ka discharge no rigena na kuigure getawe na kido tora tuka ichi na ku theinie no urimenya so the best thing ni guthimirwo umenye kina infection iri kuina because one mathina infections ni mithemba maingi muno there so many classes tuna bacterial tuna fungal tuna viral tuna protozoa tuna ni nyingi mathina infections wathimiro ni kuhota kuheo dawa ile ufatie na thino cio ni gutira another thing tuna tendency kana tuna guo lately wathondekwo infection ire he bata wa gucoka thibitari uthirorerwo kana tumita confirmatory test uthirorerwo kana rigi thino cio ni urathirire kana rigi ni gugithi na mbere na dawa kana ndagitari ni ku advice because ando ingi maranywa dawa thino cio suppress agatigana na dawa icio by this data kuga atiriri watigana na dawa icio kana rigi wa kunywa dawa kwagiriire ri ni kwambata wambataga na thiini todo hiko sio the infection ukana mwana wa kianda the outer part of the area ya mutumia yuma na kianda so ugikia kunywa dawa kwagirire kana rigi wa follow up dawa kwagirire ri yambataga na thiini infection icio kejera ya mathugumo kana icio kejera yo ciari okaga riu nginya no wage mwana kana o experience yeso kejera yo ciari ri igira thiini wa pelvic area ya mutumia pelvic area ya mutumia ni kuma vagina with the pelvic guka uterus fallopian tube nginya matumbe-ini so no igire na njira ya mathugumo kana yo ciari ya mutumia ese to thiini wa uterus yake tukigera mathina metago uterus incompetence ni kuga atiriri uterus yaku ni yarirwo muno ni bacteria zicio ina we ndingihota kuhudi mwana hindi ria watuka pregnant no igira thiini wa fallopian tubes yaku ithie hinge kana ringi utuke ndingihota guconceive no yoke nginya haha thiini wa pelvic ya mutumia kana ngingo ya mutumia ya uterus yoke area handu hau tuke nginya hindi wa handa yo ri tondu ni yarire muno ri ndona ikara ukihingukaga tukutugera mathina ma miscarriages so infections are one of the leading factors hari atumia na ni ndo ignorance ya treatment ya infections another reason tugere ngini horwa genetic yes tugere genes cia kuna cia muthuri gucitiranyitana no to ko tukihanda muthuri na mutumia yes genes cia ikaregana cikaregana piu no gikwa kio handa kwagire kana ringi o handa ikoima ino ni etago rhesus factor exactly rhesus factor good one yes because you know get to call tuna rhesus factor positive both of us hagigana mundu mwina negative then netukona mathina tamazimo ko rigimano so dagikura nituri mathina mangi tutaka uhoro ectopic pregnancy yes mutumia ucio nio handa na ni atuka ni conceive but mwana ucio dagikura thiini wake ni mwiri uramu reject ti mwiri uramu reject todo fallopian tube ni hotuka kindu gitagwo fertilization agiri gucokana thutha nigetha okay implant thiini wa uterus ri ndangihota go travel na thutha kana itubireti gitagwo gucokana thutha so lebagie gukurira haria thiini wa fallopian tube na ndangikura tutam ni wetagwo nda ya mukiha yes na ni tathiaga more than 2 months o ndithiaga more than 2 months na ngoko gihana science ya ectopic pregnancy because ectopic pregnancy gya kurora kwagiriire nituruzaga tumia ingi muno o nginya atumia the mother yes ugiana ectopic pregnancy no nginya tugeba kuruta mwana ucio kana ringi kwigana termination ya mwana ucio nigetha mutumia survive otherwise matingi survive marieri one thing to be tingikura na mutumia na kenda survive so we can lose both yes okay hena ntwari horo wa rhesus factor na ntwari horo wa kindu gitagwo ectopic pregnancies yaturikie na causes niguo mundu ina kiuria araigwa kihutirio handu hahari akorwa gikie kuria kwa 22989 another cause another cause to get horo wa uterus incompetent that is another cause to get kwena growth thiini wa mutumia daya mutumia ina kind of growth akorege mwana ne togi na fertilization ne ke move yuka thiini wa uterus but ndigikura so ni kuma yumaga agina ni komena mathina ma pelvic akona mathina ma pelvic mutuiga ihindiria mutumia ria pelvic
nä rahingåka nä rĩhingũka by the mũndũ akĩgĩa tondũ mwana. mwana hĩndĩ ĩrĩa watuĩka pregnant ĩbatiĩ kwĩhinga completely nĩkĩo tatagĩa nginya kahinda ka mweri tondũ ndĩbatiĩ kũhingũka the minute pelvic yahingũka ĩrĩa hena sign kumĩra atĩrĩrĩ hena kĩndũ kĩroka kuma harĩa igũrũ so whatever happens nĩ detachment tũgĩa ya mwana ũcio ũrakũra harĩa igũrũ ĩga send message thĩinĩ wa pelvic ĩkahingũka nĩgetha kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ kiume so kũngĩtuĩka na mathĩna ma pelvic onao ningĩ ndũngĩkorwo no nginya tũkĩgera kĩndũ gĩtagwo miscarriages on and off yes hena atumia ũiguaga rĩngĩ ethiĩ erwo thibitarĩ ndakarute wĩra mũingĩ na ndiũ kana gũtumwo matumagwo kanĩke what is that acio nĩ tũrari horo wao acio magĩaga mathĩna ma pelvic kwĩhingũra nĩ weyo so kĩrĩa twĩkaga ũngĩgĩa na mathĩna ma kwĩhingũra pelvic ĩyo yaku rĩ nĩ wĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo McDonald stitches nũkerwo ũhurũke tondũ ndũrabatara kũmove mũno nĩgetha mwana ũcio akũre kũu thĩiniĩ na yahingwo by force rĩ tũmĩhinga hendi ciĩkĩragwo rĩ nĩ cihingũragwo mũndũ agĩthiĩ kũgĩa mwana rĩ yahinga rĩ gũtirĩ hĩndĩ mwana ũcio angiuma because there's no message ĩratũma atĩ gũtuĩka atĩ nĩ ĩrahingũka so no nginya akũrĩra harĩa igũrũ thank you so much hena atumia aingĩ mũno me mũtambo-inĩ twauga kĩũria gĩaku ũikie kũrĩa gwa 22989 thĩinĩ wa studio mũthikĩrĩria twĩna ndagĩtarĩ Karo Mwai na ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩndũ gĩtagwo miscarriages na tugaga rĩrĩa twĩna ndagĩtarĩ toyo angĩkorwo ndũhutĩtio rĩngĩ ndwagĩte mũndũ ũngĩhutĩtio nĩ gathĩna ta gaka na ũkorwo nĩwe ũkoretwo ũgĩsuffer from miscarriages maybe your sister your mom your friend na twĩ haha tũthome ithuothe nĩguo rũciũ rũngĩ at least ũngĩgũmĩrwo nĩ mathĩna maya tũrarĩrĩria nĩ ũramenya wĩna kĩhonia na nĩ ũramenya ũrĩa ũngĩka hena gathĩna wa getagwo rhesus factor rhesus factor nĩ rũngĩkaga sorry rhesus factor no ĩrũngĩke kana mwatuĩka mwaregana nĩ mwaregana aca na nĩkĩo tugaga nĩ wega mũtumia o handa athiĩ thibitarĩ immediately tondũ kĩũĩ mwĩrĩ waku no kwĩna history ya rhesus factor okorwo rĩngĩ ndĩroka positive na negative kana any of you aingĩ matimenyaga mena mathĩna mau ma rhesus factor especially kwa nĩ mũthuri wĩna thĩna ũcio one mũtumia angĩohanda nĩ athiĩ thibitarĩ ekĩrwo kĩndũ gĩtagwo profile akarorerwo ũhoro wa mĩrimũ ĩyo ya zina ũkarorerwo ũhoro wa thakame yaku status yaku and all that nĩgetha mwana ũcio akũre wega thĩinĩ waku hĩndĩ wa clinics no aingĩ matimenyaga atĩ no atũre akĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo serial miscarriages ekwo nĩ mũthuri wĩna thĩna wa rhesus factor so tondũ mathĩna mau nĩ makoretwo marĩ maingĩ mũno rĩ ningĩ tũrera mũndũ atĩrĩ ona mohanda rĩthiĩ na mũthuri waku mũrorerwo ũhoro wa rhesus factor na ndũgĩ matikaigno ũhoro ũcio because mũtumia ũcio no atũre oimaga nda atũre ablamagwo nĩwe wĩna thĩna no korwo nĩ mũthuri wĩna mathĩna ma rhesus factor so ĩndĩ mũka thibitarĩ twarora ũhoro wa thakame yanyu nĩ tũmenyaga ũrĩa ũbatiĩ gwĩka because he cindano mũndũ athecagwo mũtumia athecagwo at early stage of pregnancy tũmĩtaga anti-D wathecwo mwana ũcio nĩ gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire no ũngĩaga gũthecwo cindano ĩyo gũtirĩ hĩndĩ ũkagĩa mwana ũrĩa kwagĩrĩire no wĩna rhesus factor rĩ no ũgĩe mwana at some point apas nyodo yes kaingĩ nĩ kuma moimaga before birth kana rĩngĩ ũgĩe mwana ndũngĩgĩa mwana normally no rĩkinye handũ mwana ũcio atuĩke no nginya atuĩke terminated ona haha nĩ mũndũ woria what is rhesus factor ndĩraũpũrĩtwo mũhe aja satisfactory kana ngĩrwo ndĩmũtarĩrie hani ndĩmwĩre ũhoro wa factor that tũrari ũhoro wayo negative mũndũ wothe akorwo na rhesus factor positive but some cases no ũkorwo na negative nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩtirĩ kĩamenyekana nĩ mũciarĩre koguo kwa wĩna D wĩna negative rĩ harĩ ũndũ nĩ ũbatiĩ kũheo ndawa ĩyo ĩtagwo anti-D nĩ ũbatiĩ gũthecwo but nĩ wega kũrorerwo before ũgĩte ciana kana rĩngĩ wohanda immediately nĩguo wĩmenye nĩgetha wĩmenye nĩ twamba twarora kĩndũ gĩtagwo causes cia miscarriages tuna infections genetics nĩ ũtoria ũhoro wa rhesus factor ectopic pregnancies kana uterus incompetence hena ũndũ ũngĩ maũndũ nĩ maingĩ acio nĩ marĩa common no ngĩũka thibitarĩ eko rĩngĩ na mathĩna ta macio magũkena miscarriages no to discover ũndũ ũngĩ rĩngĩ ũkorwo wĩnaguo thĩinĩ waku but the main thing nĩ kwĩyumĩria na njoke njĩra atumia ndĩmacokera rĩngĩ ndĩmere mũndũ o handa please tũtireterera nginya ndagĩka ya mũico tũrenda wambĩrĩrie clinic immediately tondũ maũndũ nĩ maingĩ marĩa marĩ kuo mũthĩ ũyũ immediately wĩta mũtumia wamenya nĩ wohete ikinya rĩa mbere thiĩ thibitarĩ ambĩrĩire clinics ciaku hena rĩngĩ njĩra mũndũ angĩhũthĩra gũkorwo akĩgitĩra na maũndũ maya ma miscarriages rĩngĩ ma mũciĩ kana home care kana no nginya mũndũ oke thibitarĩ preventive measures no nginya ngĩũka thibitarĩ rĩu tuhe namba yaku ndagĩtarĩ namba tũngĩhũthĩra gũkwarĩria
niguo mundu amenye angiambiriria ko. Okay. Rĩtwa Dr. Carol Moy na namba yakwa nĩyo 0726 331 747 0726 331 747. Ndirari na ihu rĩa mieri ĩrĩ ndironire thikũ 4 thina niki. You're pregnant, then you get your periods. One andũ aingĩ nĩ magĩa miscarriage at early stage. Na miscarriage nĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ early stage, nĩ kũrĩ late stage, na nĩ kũrĩ miscarriage yũkaga nĩ ũndũ wa niĩ gũcause ta mũciari, na ningĩ ciũkaga rĩngĩ nĩ mwana wĩna thĩna. So depends with the stage. Ino yake ni early stage. Tumendaga early stage ni from first week to the 12th week. Kwa hivyo ino yake ni na ingĩ matimenyaga. Ingĩ ni ndirohete nda, ndeciti ni ndathimire ngĩona ndirohete nda no ni ndiragire na kĩndũ gĩtagwo period ciakwa. One of the signs cia miscarriage, ndũbatiĩ go sport. Ndũbatiĩ go sport hĩndĩ ya wohanda. Not even a single time. Number 2, ndũbatiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo cramping. Wĩ mũtumia. Ndũbatiĩ kũgĩa cramping ona hanini nĩguo ruo rũima na mũgongo rũkĩte na nda karũima na ndacokete na mũgongo, ndũbatiĩ go cramp. Number 3, ndũbatiĩ kuona kĩndũ gĩtagwo discharge, in colored discharge, especially pinkish and brownish. Okay, manya that is one of the signs. Na another one, hĩndĩ ĩrĩa wohanda ndũbatiĩ kuona kĩndũ kĩroima, any tissue or anything. Kuma thĩinĩ to tissues kana to nyama tũrima thĩinĩ waku. No ngĩna tũmaruta tũu rĩ, hena ũgwati na nĩ kũrĩ miscarriage savagwo. Yes. Tũnginya twĩtĩkate tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo threatened miscarriage, atĩ no nginya ingĩrutwo. No ũke thibitarĩ mbere na to save situation ĩyo. Tũkwaragia ũhoro wa ũcio. Mũtumia ũcio arĩ mĩeri 2. Alafu nĩarona nĩara sportagi. Thikũ 4. Na ngwĩciria ningĩ nayo ndewe no kũrĩ ngĩ ndĩrĩho kana ĩrĩho ndio. I'm not sure kama nĩroimire kana ndĩnoima. But again nĩtũgĩa na kĩndũ gĩtagwo incomplete miscarriage. Yes, ĩkambikumaga in parts. In parts. Na rĩngĩ yumaga yothe complete miscarriage. Kuya kĩno kũrĩ arĩ incomplete na nĩ very dangerous. Because what happens, hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ambia kuma, ona tũgĩa na kĩndũ gĩtagwo decomposition of some tissues thĩinĩ wa uterus yaku. Na no imagine kĩndũ gĩkĩambia kũ decompose tondũ nĩgĩkinyire. Agĩna tũgĩa na miscarriage ho ningĩ. Ndanaigua ruo, areciarĩo na nda, no ndĩrakũra no mwana ũcio nĩakwĩrĩire thĩinĩ wake. You know? So karũgendo rwakwa rwa ndagĩtarĩ ũthiage o mweri gũthiĩ kũrorerwo clinic ciaku rĩ, it's very important. What brings about a cryptic pregnancy? Cryptic pregnancy. Cryptic pregnancy nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa mĩikarĩre na mĩrĩre itũ na ũrĩa tũraikara. Nĩ yũkaga na ndũngĩaga kũmenya kana wĩ nayo. But what happens with kũgĩa mwana ũcio ũgĩa mwana cryptic pregnancy nĩ kĩ? Nĩ pregnancy yũkaga thĩinĩ waku rĩ, ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo mwana ũcio akagĩa na deformations. You know? Na ndũramenya. Ũcokaga kũmenya rĩngĩ ũkĩgĩa mwana wakora wĩngĩ wagĩre mwana atarĩ mwega. Na ningĩ no ko nĩ mĩikarĩre yaku kana rĩngĩ nĩ ũrĩa we mwenyewe maybe tuzita especially sitagwo cravings. Yes. We kĩrĩa we ũrenda gĩtarateithia mwana. Kuno kĩrehere mwana ũcio mathĩna. Wow. He mũndũ roria atĩrĩrĩ, can stress cause miscarriage? Yes, it can cause. Tunakuwa na cases nyingĩ mũno cia mũndũ kũrĩngĩ nĩohete nda ena maũndũ maingĩ mũno nginya tukate mwana ũcio no yumire no cause. Athuri atwe nao mũciĩ rĩa mũtumia waku ohete nda rĩ, hena extra caution mũthuri agĩrĩirwo nĩ gũtake kũrĩ mũtumia ũyũ. For example, mawĩra marĩa arutaga kana ararutaga atanohanda. Ũndũ ũcio ũngĩ relationship yanyu kũrĩa nyũmba. Hena ũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mũtumia extra. Yes. Ũrĩa ũtaramũigaga atanohanda. Nĩ abatiĩ kuona kĩndũ mental health yake okay. Ndika affect nginya mwana. It is funny mũtumia hĩndĩ ĩrĩa ena stress we mwenyewe nginya mwana ũcio akona stress thĩinĩ wake. Nĩ hakorwo na that coordination. Mũtumia ũcio no arware nginya mwana ũcio akĩarware thĩinĩ wake. The cases tukinya nĩ kũmenyekaga mwana rĩngĩ nĩ mũrwaru thĩinĩ waku. Uthi thibitarĩ yakwĩra mwana ũcio thĩinĩ waku ena gathĩna. So mũtumia ũcio abatiĩ kuona very clean and very healthy mental health. Hĩndĩ arĩ nyũmba. Again ũmenye arawaka na hormones. Hormones icio nĩ cirabatara gũthaithwo mũno. Mĩrĩre ya mũtumia ũcio nĩ ĩbatara kũrorwo kĩrorwo mũno ĩkorwo nĩ mũthuri wake kĩ responsible no ũhoro wa kĩrĩa kĩroka mũciĩ gĩa gũkĩruga. Ũhoro wa kĩndũ ta
meikarire yao ninge nturora because hari handu mugikinya wewe mwana ucio ni arakiumira ni undu wa maundu wa ntu inako inya andu ni mahuraga atumia mutumie na no kamuhura kana kamuima irio ukimenyaga probably that's when they need the best food neyo ngine mwakimenya muguikara kana uria ni ngwendaga na he handu ngwendaga ndagitari uge ni wa divert kidogo na undu uga mikarire ya mucie he maundu mabati gucenjia yes ndire nyenje you don't do things normally ndire nyenje I'm not a cockroach ni ndathoma meciria ma ndagitari yes nona maundu ma muga ndendere nona wache ore murathie mutumia ucio ikurite ndekurite he maundu murathie mutigite akora muthe ni master ndaratambura kana guku he undu mutangiikara atari na nda kana ringi ena nda nini na ningi nene ningi he undu mutangiikara turathie wega biu no tutiragikania undu no ningi you know how to do it ana kinya hamwe kenyeje iki na maundu maya ri no moka tukari na tumia thiini wa kliniki citu gakimeha wa kinya ri don't do this way do the extreme no exactly that is the point he mundu ugatiriri my scan says I will give birth on 21st July but no sign of pain. Shida ni nini? 21st of July was yesterday, and so scan yake raugaga akagia mwana ira, but up to now there is not any sign of pain. Atina thina because tukuheaga 2 weeks plus ama 2 weeks minus. Oh, yes, 2 weeks plus before or minus. So are you within time? Are you within time? Daga thuke. I know enaga pressure muda koragwa no karigo. It is 2 weeks plus or 2 weeks minus. Niki gituma mwana kwirenda hakui guciarwo na ni anenehire causes ni nyingi ringi no igwe ringi mwana ucio mahingicania na cord mwana ucio ringi ari na gathina you know mostly nikituga thiko cia mwisho ni twendaka kindu ta go scan niguo kuonekana mwana waku hana tweka scan ri twaba kurora amount of the amniotic fluid remember mwana ucio ni very active to hakuhi kumana ni mwana mugima so mithakire yake no ko ringi no athi guna hingicania na cord nikitu twarora tukona amniotic yo ni nyingi ri no iko kitagwo induction kana ringi wiro urute mwana ucio tondu ni fully grown kana fully developed handu ha gweterera ringi nuko ni arathaka muno excessively ri nuko ringi mwana ucio no akirire ndoro ugu ni normal my manhood kuwa very cold than the body? Yes. I don't think so. It is not normal. Ufati kuna temperature ya mwili kore hanaine. So diramenya kana ni which type, kana ni which part. Arauga mwenda wake na guko akoragwo it is colder than the rest of the body. Sijui kama tunaongelelea mambo ya testicles. Kana ligene penis itself. So icon testicles difati ko shehehu fati ko na body temperature icon ni mwiri uyu ngi difati ko muhehu Doc, how come my friend of mine first born alipata tu vizuri lakini second born akapewa hiyo sindano ya rhesus factor? I'm confused. No, ni hinya kana kolege ni asejirie muthuri Iyo ni kroithe wa mwana wa mbere. Eko ni mwana wa mbere, eko ni ithe mwana uyu wa mbere ni hinya ndigicenjeria iguru no kolege ni agicenjerie bauri the source. Yes. What causes yeast infection and what is the cure? Yeast infections ni muthemba wa infection. It is bacterial infection na ni kuri cause kana ni kuri cure. It's just an infection like any other, but to me classify igatuka yeast infection. No, most of the yeast infections they have only hygiene. Okay. Yes. What makes the fetus to lie beneath the breast instead of being in the normal place of pregnancy? Maybe mwana haiguru but depends mwana ale munini akoragwo ali haiguru so athia ikurukite uria athia tanite aiguka na hakenda nilikuwa na mimba ya 7 weeks nikaambiwa ni brachidated ovum brighted ovum na ikatolewa. Shida ni nini na how long nafaa kutake ndio nifunge mimba ingine? One,
harä athire akä rutä that Brighton Ovum nä abatie gå tarä rio nä ndagätarä abatie gå ikara ihinda rĩigana atä ndagätarä mwenye nä abatie gå må tarä ria they have to sit down amå tarä rie Brighton Ovum nä kuga ena itumbä nä atuä kire fertilized nä mbegå ya må thuri but titina kå ra enemo nä atuä kire tarä kä maä yes my wife anapata ball ikifika 4 months inatoka shida ni nini? Shida ni lazima kwanza tujue ni kwa nini akuje hospitali mimi cases kwa ama causes ni nyingi twina drare na ihuria mieri eri okay ndio guthomete nini hufanya hiyo pelvic ifunguke hatukugaga pelvic kuinguka what could be the cause tuti twamenya cause wega niki gitumaga ehinguke no rimo ni rehagwo ringi tuge ringi wanagia na injury kana ringi ukaigwa ringi he mundu raguthirwe nada nikahinguka kana ringi akora ringi ena mathina tama pelvic yenyewe ikora ringi nikora na mathina ma infection kana ni ringi tuna infections muno no ehinguke kana ringi akora ringi ena mathina maundu mara mugia no igwa ati arari nada arerirwo undu fulani aramaka nginya dawa yake roima yes shock ndio ta shock he mundu roria hai saseni amagi niko 20 years nilipata mtoi wangu wa kwanza akapass juu ya Jodis tako Jodis nikapata bole ya pili ikatoka then nikapata ya tatu ikatoka shida ni gani please? I think nefati kurorero ko ni horo wa Jodis ri ya toki rating no horo wa liver nefati kurorero kana ringi no korege na mathina because ona gukoro kiohada na gathitu tam nginya mwiri waku no nginya ukoro wi mwega with all the organs because they connect this is the nginya na kidoita connection ndugikoro na tugerege na Jodis kana ringi ini ya kuri na gathina na ringi no gikoro kigia mwana ya kwagireire so the minute agire na that history ya Jodis ni kwenda kurorero horo wa liver functions yake cihana ate tutitaga LFT liver function nifatikira kidoita LFT liver functions test tumene kana hau no thina wake umete dawarie na atumia memeta boine gimudo nyagoite through miscarriage kana niohete da rege hena ndo ginya makoragwo na fear because you got a miscarriage once we na fear yo ya ku get pregnant again ne ugetete miscarriage taigiri ugwo uiguaga no woheda ukamaka it is true dawarie na atumia cio in like a minute enegwo mutumia cio menye it is not over there's a case I'm dealing with mutumia wagite ndari ya mbere na ria keri and this she's pregnant in fact ndino ira munene mu wakumwariria because the minute araigwa kaundu no thimu arahurira because she has a lot of fear it is okay in case you have kana legi no kore na hede ya kana kore gina mathina ma kukinya miscarriages tiga gwitigira no kwiyumiria tumenye miscarriages ro imira na tungiguteithia atia but the minute wagia miscarriage na ndio yoima na ndio no kathibitari ndio narorerwo ndio naona ndio nathabio kana tunagido to MVA ndeneko tutinamenya cause ya miscarriage yo then dikana no hote guteithika no kwiyumiria kana guka no kungigota guteithika twena ba kudagitari nyondo wa mundu ngenda kuria kiuria kana nyaigwa ringi dana taukiro ona makiria no wende gukwariria ringi mutumia we pregnant hado nyaraigwa kenda gusika cieta ko prenatal icio care ringi no akorage kwariria all right namba yakwa ni 0726 331 747 0726 331 747 mahura makwaria na Dr. Carol Moi. Asante daktari. Thank you so much. Twakena muno. Always a pleasure walking to the Umaga. Asante. Na tukamenya it is not over. It is not over. Fatani uthie thibitari, wathie thibitari kihonia giaku ki hau utathiete thibitari asha. Twauga mutumia wohada the first thing you do thie thibitari. Thank you daktari. Thank you. God bless you so much. God bless you. Ukirudi kule kwa Kawa Health Clinic. Geithania muno. Ndasalimia. Asante. All right. Etagwo Dagitari Caroline Mwai enwe tumanake umuthi ni twathoma maundu matiganite megie miscarriages kiuria giaku ni akunengera namba no koroke muria ukoro giteithika ona makiria akiritha thita na ina ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhe nawe Inoro Mogene Motare
Inoro Miaraho. Tha thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turi namo gukirite itu ria kiha itũra-inĩ ria Manyani Kivumbi-ini icigĩrĩra-inĩ cia mũciĩ wa Naikuru thutha wa mũndũrũme ũmwe kũraga mwanake kana kamwana gake na gũcoka onake kwĩruta muoyo. Dennis Nthenge erikanĩte rĩa mũthia aronekire hwaĩ-inĩ wa ira akiuma kũgĩra kamwana kau ga PP1 thukuru-inĩ aikari magĩkũwa arakaheire thumu makinya mũciĩ. Ũhoro makĩria augĩte mũndũrũme ũcio nĩ aratigire andĩka ndũmĩrĩri akiuga atacokĩtie mwerekera ũcio agĩkũwa mũtumia wake nĩ akoretwo na ndũgũ ya kĩwendo nja wa kĩhiko. Borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa ndeto ĩyo yake. Lakini ilikuwa tu ni family issue, alafu mjamaa wakamkosana na bibi akarudi kwao hapo Machanga, Paul Machanga. Kulingana information na timu mzee alienda akachukua mtoto shule, sasa ndio wamekuja akafanya hiyo unyama. Ni tu ndo first born wao pia PP1 hiyo. Me just a family friend tu. Hapa kumekuwa na hizi several cases but hii imetushock. Juu jamaa jana ametoka na mtoto amempeleka shule, na alipomtoa shule jioni mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo alimfunga mkono nyuma akampatia dawa, kisha yeye akajihang. Inanuka kama dawa ya mende hivi, alafu kisha yeye mwenyewe akajihang, akawacha hapo note ya kwamba ilikuwa ni anashuku mke wake nini anahusika katika mapenzi ya nje. So akasema ya kwamba nimekuachia dunia, endelea na wanaume wako. Yeye na akajinyonga. Juu hata mtoto bado ako na uniform ya shule nyatoka nao jana jioni shule. This guy anafanya kazi town. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Robert Wamaina. Igongona rĩa mathiko ma Jacqueline Nyawĩra kairĩtu ka ũkũra mĩaka 20 nĩ hĩndĩ rĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩa Kĩaga kũrĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Jacqueline oragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Sabasaba Gĩthũrai gĩa 44 gũkũ Nairobi. Kairĩtu kau karahingia mbeũ njĩthĩ na arĩa mathikĩtwo kũrĩa Kĩrĩnyaga thutha wa kũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũcio wa mũthĩ wa Sabasaba. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithia tũmenyithie mathiko macio ũrĩa marathiĩ na mbere. Geithĩka Mũrĩithi. Moyo nĩtũtihana ta mũirĩtu ũyũ ũkomete ho, mũndũ ũngĩmwĩra ambararie moko ndangĩambararia, no we gũtirĩ kĩndũ hete Ngai, ambararia moko maku na igũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa Ngai nĩ twakwambararia. Nĩndakũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Ng'ang'a wa Njoroge kuma studio mwena wa Nairobi, na o toguo ũraigua kwĩ ihinda rĩrĩ nĩ igongona rĩa mathiko ma Jacqueline Nyawĩra wa mĩaka 20 thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũkithi sub-location ĩno ya Kĩaga gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Jacqueline akorirwo akivũrwo rithathi mwena wa Gĩthũrai Nairobi vende ya Sabasaba. Kũvurũkio kwa Jacqueline nĩ ũkoretwo kwĩna gĩthagathago kĩnene thutha wa gũkorwo rĩrĩa akorirwo akivũrwo rithathi mwena wa Gĩthũrai. Family ĩno nĩ yakorirwo ĩkĩagagio nĩ mbũtũ ya borithi na njĩra nene, magatũmwo kũrĩ mbũtũ ya borithi mwena wa Gĩthũrai, magatũmwo Kasarani na magĩkorwo magĩthirũkio kwa ihinda rĩnene. Ona thĩinĩ wa gũkorwo postmortem nĩ yakorirwo ĩgĩkwo thutha wa kũgiĩka na njĩra nene. Family ĩno nĩ yacokire gwĩtio o mbeca ingĩ gũgĩtuĩka kuna mbeca ciariganĩire matarĩ vĩte cia mwĩrĩ. Koguo nĩ igongona rĩna kĩeva kĩnene na rĩrĩa rĩrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gweterera kana atongoria kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mekorwo magĩkinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mũthenya wa ira ũririkane kũrarĩ na mathiko mwena wa Kagumo gĩcigo-inĩ o gĩkĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, kũrĩa Peter Macharia wa mĩaka 41 arakorirwo akĩvurũkio. Ũyũ nĩ mũndũ wa kana gũkorwo akĩvurũkio kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Sabasaba. Ũkĩririkanagwo atĩ thukũ ingĩ ithatũ thiru nĩ gwakorirwo gũkĩvurũkio James Mũrĩithi mwena wa Makutano o vamwe na Edwin Mũrĩmi kuma mwena wa Kĩandegwa ũrĩa akorirwo akĩvũrĩrwo rithathi mwena wa Kutus. Nĩ ngũthiĩ na mbere na kũmenyithia marĩa megũkorwo makĩvanĩka thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Mũkithi kũrĩa kwa ivinda rĩrĩ no mithaa ĩrathiĩ na mbere. Kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũkithi gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi.
nĩ ngatho cia mwanya Johnson Mũraithi tũingĩre kũrĩa Uasin Gishu kũrĩa mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z nĩ morĩtio meyandĩkithie tarĩki ya kura nĩguo magacagũra atongoria arĩa mekũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. Nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ atongoria na mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo makiuga mĩrũrũngano ndĩrĩ ũguni ĩkũrehe ũtiga ikuũ na ũthũkangia wa indo. Moigĩte njĩra njega ya gũthengia atongoria arĩa maratungata thirikari-inĩ ĩno ya gatano nĩ kũhĩtũkĩra irebe mwaka-inĩ wa 2027. Salome Murugi niwe waranĩirie nao. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ atongoria amwe a kaunti ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithio nĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ĩtwarĩire ikuũ cia mbeũ njĩthĩ aingĩ na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mbeũ njĩthĩ acio nĩ magũcaria mawĩra ma kũruta na meterere hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene nĩguo makarehe mogarũrũku marĩa marenda kũhĩtũkĩra njĩra ya kura. Na andũ ingĩmahoya marika maya manini ma GNC maandamano harĩa makinyĩte tafadhali matirateithia. Siraha ĩrĩa tũtigarĩte nayo thaa ici nĩ mũndũ wekura aige ithandũkũ etere gĩthurano gĩa 2027. Rĩu ũhoro wa kũũragana ciana tũronire maandamano ma Sabasaba na ma 25 thaa ici ciana 40 nĩ ikuĩte. Kĩrĩa ingĩhoya ciana icio citũ nĩ citũ gũciara tafadhali siraha ĩrĩa yatigara ona gũgetio maandamano ego niko no njũrio magĩrĩire kũrũgamĩrĩra. Nĩ tũnogete na mathiko ũhoro wa mathiko gũthikaga ciana ti wega reke tũjika marika makũrũ. Mwaka ũyũ ũrathirire nĩ tũronire ciana ũrĩa ciakuire na nĩ tũraigua ruo ta cia aciari. Koguo niĩ nĩ ngwenda kwarĩria ciana citũ cia anake cia airĩtu ambai mũikare thĩ mwĩcirie nĩ maandamano megũtũhe baida kana nĩ maandamano megũtũhe hathara. Koguo nĩ ngũria ciana citũ rora nĩ gĩthomo kĩrĩkũ ũthomete, etha wĩra onokorwo nĩ wa kwĩrutĩra wĩrutĩre kwĩna thayũ. Ona kũhana oro ũguo nĩ mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ kũhĩmbĩria thayũ na kũria atongoria metheme kũruta mĩario ĩrĩa yahota gũthũkia thayũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tondũ ithuĩ andũ ikaria a gũkũ Uasin Gishu tũrenda thayũ na rĩngĩ tũrenda thayũ nĩgetha gĩthurano na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha gũtikagĩe na ũhoro ũcio wa mbara. Tondũ andũ arĩa momĩraga ti atongoria acio nĩ andũ aikaria ta ithuĩ twĩ gũkũ nĩ ithuĩ tũmĩraga na ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ anarũmĩrĩra nĩ nyoka ona akamũkwa akainaina na akamaka. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakunyitwo ũgeni mũthikĩrĩria na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie metha-inĩ ya mathogora ndũnyũ-inĩ. Tũkwanjĩrĩria mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa ngwacĩ cirendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80, karati mũkebe mũnini cikendio ciringi 150, thũkũma cikendio gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 40 kĩohe kĩmwe. Mungai, muuzaji wa viazi vitamu hapa Marikiti, kilo moja ni 70 na rejea 70 to 80. Nauza carrots, gorogoro idogo ni 150 kwa vile vitu saa hii siko juu kidogo. Kwa upande wa sukuma pendeje na hiyo maboga imekuwa mengi kulingana na vile mvua iko. Kama hizo unaona hapa tunauza 30 40. Mananathi marendio gatagatĩ ga ciringi 30 nginyagia ciringi 120 kulingana na unene warĩo, nacio hoho cikendio ciringi 200 he kilo. Niko kwa sekta ya pineapple. Sasa kama hii saa hii iko hapa ni ya 120. Unaweza kulingana inaendaga na size. Size kubwa ni 120, ile ndogo kabisa ni ya 30. Tunafanya biashara ya kuuza red and yellow capsicum. Tunauza 200 per kilo. Na thoko-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu onjoria nĩ maratarĩrio ũrĩa marendia indo citiganĩte thĩinĩ wa thoko ĩyo. Maembe hii aina Apple Mango ilikuwa kitambo ilikuwa 2000 lakini sasa hivi imekurudi tu 800. Kuuza moja kwa shilingi 30. Then kuna passion ni shilingi 100 per kg. Then kuna machungwa gunia moja sasa hivi ni 3500. Then kama tunauza bei ya rejareja moja ni shilingi 10 kwa moja. Then kuna ginger tunauza kwa bei ya 250 to 200. Nĩ riboti ya mũriki witũ Salome Murugi. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Viazi
wa thogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria Leona Hambusini Inoro Shesheni hakuhe nawe. Ndi mwana biashara wa Murang'a town na no twende tuthererio tauni gũtũhote kũhũra biashara tutarĩ na thĩna. Mũikari wa Murang'a woragia nĩrĩ Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Murang'a edition. Maragi ũngĩingĩra kĩrata kĩa Wambũri ũguo mĩkora ya thikũ ici ĩcokete kũiya na nduthi ĩthia ĩkĩithia kĩa Wambũri gacui kau gakoragwo mũno. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 25 mweri wa mũgwanja mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven Mũkũyũ hakuhĩ na tauni ya Murang'a. Mũikari wa Murang'a wĩyumĩrie tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũkinyanĩria wa thirikari cia matũũra nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ũhoro wa licensing ũkoretwo igũrũ mũno na no twende onaho tũgĩcekerwo nĩgetha tũkĩhote kũhũra biashara na tuonio kĩndũ. Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Jeff Mũnga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Victor Kinuthia makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataramu. Ndĩ mwonjoria gũkũ taũni-inĩ ya Murang'a na nĩtũkenete nĩ kũigua Inoro FM nĩ magoka gũkũ mũthenya wa Friday tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Karibuni sana, tumuhe mathĩna maitũ. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inoro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Matatu-ini no mthiriri, thoko-ini no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa thiririka. Adoni kono twete otorone gesukiai kwa gitwa ni ndunyu no ria ngwendire ukage matiri fondonyo ya mutithi iri wathire ya mwico no thingwage ine menyete otorone moyo tike bande kiria gya thirikari watyakoya kingi ndireciragia ingi kwangiuga uragoi tuthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Ndĩreciragia ndari ngĩkĩonjera ũyũ ngĩrũgama igoti-inĩ uge tuo hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra Johnny Sweet wakwa githĩ mũrigo weraria nĩ ũritũaga. Nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watĩakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkorwo ngiuga ũragwo-ĩ tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Nĩ wendo ndarumire ungai John woi igwa kũhe hinya guo mwaka gathukia ikundo rĩa wendo waku arĩ nĩakĩnyitia ũngururagie ta makũmbĩ ma mũgithi. Nĩmenyete ũtũũro na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari watĩakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo-ĩ tũthi kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Ndĩreciragia ũtũũro nĩ witũ nawe ũĩ ũranyonia mũndũ aciarirwo nĩ nyina mwanya rĩrĩa ũrahĩtĩria ngona ũgĩka wega switi wakwa ngakuoera atĩ no wendo. Nĩmenyete ũtũũro na muoyo
nyiki na ndiramenya wendo akutiria ndironaga tarĩo tũmagagĩrie no ndiragutũka rĩera nĩ rĩa Ngai nĩmenyete ũtũũro nĩ muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari gatiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete Etago John Matthew kana itha washiko roro etagwo moyo tikifade. Good afternoon. Aiwa nitwaingira thiini wa ikereka ria muico ikereka ria gatatu ria guthiririka ikereka ria gatatu ria githaa gia kumatha githaa-ini gia guthukuma tondu thaa thita muthikiriria ina ndagika 18 akiri fresh Tuesday we mwena uriku kuri uramathira kuhana atia wi thoko-ini thoko itiganite thoko ya Wangige thoko ya Gacie Ndagoreti thoko-ini gwi thayo kawa gware thoko-ini andũ nĩ ngono twĩte ũtũũro nĩ gĩcukia gwakwa gĩtua nĩ ndũnyũ na ũrĩa ngwendire ũkagĩa matiribũ ndũnyũ ya mũtithi ĩrĩ wathiĩ rĩa mũico no thiĩ ngwage nĩmenyete ũtũũro nĩ muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari gatiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete. Thank you. Kĩrũgama igoti-inĩ uge tuoho hamwe nĩ ũrĩa ũkĩndĩragĩra John City wakwa githĩ mũrigo weraria nĩ ũritũaga nĩmenyete na muoyo ti kĩbandĩ kĩrĩa gĩa thirikari gatiakoya kĩngĩ ndĩreciragia ingĩkua ngiuga ũragwo tũthiĩ kwa ithandũkũ rĩmwe nĩ ũrĩa ũnyendete reke tũcarie mbeca kũrĩa kwarembesha maisha tuaku nĩ kũrika kuona kanyamu na nĩ thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thĩrĩrĩka no ũkorwo ndũrogeretie ta maka ndũngĩonana na mbeca ici na nĩguo wone mũnyaka waku kwarembesha maisha ũrabatara o kũhũra namba ĩno star 272 star 1 hash star 272 star 1 hash ukarumirira mutaratara na gĩuthi gĩkĩ gĩtirarĩhia ona ciringi ona ĩmwe gĩthaka ũguo no ũririkane gĩuthi no gĩgũkuĩre meciria ũthake na wĩigĩrĩrĩki nayo Rebesha Maisha nĩ hetũkie na ĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 199 naguo mũthako ũyũ ti mwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka igana mĩaka 18 wĩtagwo kwa Rebesha Maisha star 272 star 1 hash yes hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete no cio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru no cio wĩhokeire wa gũkuĩra indo ciaku no cio gũtwaraga wĩra-inĩ kĩwanja-inĩ kĩa ndege kana gũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku Wigo rĩu tũrakũrehera Wigo nĩ njĩra njega thũrima na njehokeku ya ũkui na ina matereba mena wĩigĩrĩrĩki ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao na Wigo download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũtũme rĩtwa Wigo kũrĩ 202420425 onawe ũkuona ũcamba Wigo let's go eherera kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku ona kanya oya kanya gaka
Ugura kiria giothe urabatara kugerera citizenduka.com kana o download app ya view sasa ushagura Citizen Duka utakurehio ona 10 eshagura indo iria urabatara no cirihire na Citizen Duka makurehere nginya o hau haku murango-ini na thogora wa ciringi 200 angikorwo uri matura-ini ma Nairobi guku kwa Citizen Duka delivery uratangikirwo na rua na mituki. Yes. Hena team nene muno ya Inoro FM matongoretio ni our boss Jeff Kuria. Karibu mukurino gikonyore DJ Mac George Munai Mwala hamwe na Atea na ruo rwimbo guku ukanegererio ni muini Itoni Yanga guku niko turarereria guku turarereria uhoro wa M-Pesa sokoni twekumenyithia ati turia nime ni twaingihire na andu aingi ni makugitio wara na mbeca ciao ikaiyo kugera thimu niguo wigitira kumana na turia nime ni wega ndukanonia mundu pini yaku huthira mubango wa pochi kwa mukira marihi maku mothe no gikwira mundu ni arenda gukungia wara kugera M-Pesa tumadumiri ngui kugera My Safaricom app kana kuri 333 niguo utaukiro icio makeria Inoro FM matunyitanire na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni riu ni tuhaririirie mugithi munene na turakwendera we muikari wa Kirimaini omothe twi mukorwa-ini Karati na Nyeri na Saka na rio rucio Wednesday na rumoro na nyukina timao tuga ukiosemania na memerekia wedete Jeff Kuria karibu mokorino agikonyore DJ Mac George Munai Mwala Atea ucokio sajamurwo na rwimbo mwaki ni Tony Yanga igua mundu ucio ragweta wachana na mimi okota ukiro ni M-Pesa sokoni maundu megie lipa na M-Pesa maundu megie pochi la biashara macio mothe nginya kindu tatunukiwa kiuria o giothe ungikorwo na kio kana wendaga kuria Safaricom taumira kuu maturi-ini macio twakugwetera utaukirwo na njira njega. Thaathita na ndagika 24 guku ni kwa Inoro njitagwo wa Karindi na ni ngetoka mode andu ana me online makinyete igana nyondo wa mwena wa Facebook andu ana me online makinyete andu atatu ajiria ni ithako methili edire ndona ukumenya ndaciarirwo ndona o Esther akiandika Dili makinya vo ana mati makinya toria takanda nduthi twina ndwana 4 o'clock 7 thikireria ni ohetagia nie ndire ndona apando elo inaina asante sana Nyeri town tumengoja sana mugithi wa Inoro ucio ni Munjuristi original wa Subukia na ni wagethio sana na ginya ni Brumatigari Tito Washa aiwa Marigiti arauga goko Marigiti tumuthikireria muno na ni wagethio ni jeshi haha ya Mikoko matongoretio ni chairman wao wetagwo Mr. Wathithe ndageithika sana na ni urageithio ni Eunice Coffee na muikia muthoni na Esther Du na mundu ungi uretwo Suzy Pretty arajira na keguku na ne mathiro gwo Kevin Goge Masing'ethe Chris Dan Monica wa Sunrise Sonia Jogona na Chris Dan na Masing'ethe mathira mathai gaithania sana soko mjinga kudrerwo no Inoro rirathamaka gaithika Philip Kang'ara county government ya Kirinyaga kwa mitamboni thegi muno Philip Kang'ara no tugeithanirie kana tugeithirie madamano wa igoro na ngena mwesi miho wetagwo Thomas Amorioki wa kuria mukure mugeithie muno mwene ageithio ni wa Karindi na Gikonyore na Kamode na pano ero ina arauga atiriri tuko 7k but without that potassium anadichakalea Wana ina dia kututhekerera by the way Ndire dono. Ndira kwa famko. Ndire dono. Jogona waluthuli. Mutaboini. Yes. Good morning ageithiria Dr. Wakili wa Peace Haven Kamakis bypass Mwagi wa Gaza pipeline na magumu na aruti wira othe asakeja kuma kwa haraka Kinango fuetagwo Admiro King'ori wa magumu. Yes. Mukinyete igana? Tukinyete andu riri. Gwiciria riu twi 2. Twi 7. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro
amukira ngeithi tabarira ya unduire witu njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu Gikoyo oi reke ngwira watire wathekia ndatora ile agwe kori ate ndaririkana rwimbo rũinĩtwo nĩ HCM nĩ HCM indĩte kana Kamarwa Njirũ utiro tairĩte othe rimera rũgongo mwari uyu kianda-inĩ kĩa mwene mbũri oi kianda-inĩ kĩa mwene mbũri oi ndĩraigua wega mũno atĩ Ngwĩko nĩ anake nĩgetha mathire thithi na nĩgetha mamenye makinya handũ he maũndũ mahanĩkaga no mũtugo wa kũbundithio mũtũrĩre-inĩ ndathiagwo nĩ ngerewani anake methi mũno kũmenya ũhoro wa Ngwĩko yathiagwo nĩ ahiki arĩa metagwo ahiki ti airĩtu ahiki tondũ kũrĩ o makĩrĩti maya manake na marume-rĩ no kũrĩ makĩrĩti ma airĩtu nĩ tũrĩtonya twarĩkia arĩa agima-rĩ na rũnga rwega-rĩ acio nĩo makoragwo magĩthiĩ makĩrĩti magĩthiĩ Ngwĩko tondũ Ngwĩko-rĩ ũgũthiĩ wĩ mwana mũno ũtwarĩte tondũ kũu kũrĩ mumo ũthiĩ ũkauge ũrĩa ũronire kana ũthekage ta kĩrimũ na kũu na nĩ mumo ũranyuithio kũrĩa na rĩu ningĩ hau no mwanake aheagĩrwo rũtha rwa ngunyano yake na ahiki rĩrĩa me rwĩmbo-inĩ tondũ rwĩmbo rũkĩinwo to kwĩ nduma-rĩ mũndũ etĩtwo kĩguoko wakunya mũirĩtu rĩu kuti ũrumanene no ngomereko ya kunya rĩu nĩ wone wakunya ũyũ ũrĩa werwo ũke ũmũinie ona kana egũkunya kana wagũkinya kĩnyarĩrĩ rĩu ũrimũ ta ũcio waheagwo rũtha nĩ Ngwĩko nĩgetha mũgĩe na freedom na ndũrĩ handũ ũtemũhutia nyondo na kũ tondũ already mwĩnake na nĩ mũgima nĩgetha ndagarathiĩ kwa mũrũme kĩmote kĩa mũndũ kana ndakanahikia mũkarĩ mote ya mũndũ nĩguo atĩ ndũkahutie ũrimũ ta ũcio nĩguo weheragio rĩu Ngwĩko-rĩ ndigithio rimũ ũĩ wanoũ maũndũ maya mothe magiragio Ngwĩko-inĩ hena arĩa manakorwo Ngwĩko makorwo magĩtongoria Ngwĩko ũrĩa ĩkagwo rĩu Ngwĩko no nginya mũngĩikarire ũrĩa kwagĩrĩire ona gũtuĩka rĩrĩ Tibaki ureka atĩa Tibaki urakunda Tibaki urakunya kĩrĩa ureka-rĩ ũhana ta wĩ mũne na ndwĩ mũne tondũ rĩu ningĩ kĩana nĩ kĩa mwene mbũri na ndũkĩrĩ kĩndũ kĩrimũ gĩkĩ ũtwarĩire ithe wa mũirĩtu ũrĩkũ rĩu wĩra waku nĩ ũrĩmĩre rũgongo rũrĩa tũrainire rwĩmbo kana Kamarwa akĩinire kĩana nĩ kĩa mwene mbũri na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagitire njohi ya thuri wĩ mũirĩtu tondũ kĩraĩ kĩu mwe nĩ anyũkwa na atumia arĩa akũrũ rĩu na waruga ikĩrĩtirwo kaheka gĩtĩo mũno tondũ na hirwo ihu no gwakĩrĩ ndũrĩ kacikwĩra na ciĩhithe kuma Ngwĩko nĩ harĩ no ritaritũ wa thigo no yekagwo nĩ andũ arĩa mahana tarĩ ciũmbani akona airĩtu akerĩ atatũ areka thigo nao kana hihi mũirĩtu areka thigo na arũme erĩ kana hihi mũreka thigo ũrĩa mwĩhana ta atatũ mũgathiũrũrũkana thigo nao yarĩ na gĩtĩo na arĩ njararie tondũ yahanaga ta andũ arĩa makĩrĩ itonga kana andũ arĩa makĩrĩ ũcamba njamba cia ita kana andũ arĩa mahana ta mena hinya gũkĩra aya angĩ rĩu na hau no mũndũ arutaga mũka kana akagĩa mũrũme na thigo ndĩarĩ itherũ thigo na mũndũ nĩ angĩaringire mũndũ akorete agĩthaka na mũndũ na mathiaga na thigo nake tondũ yarĩ ta kĩndũ kĩarari gũkĩra Ngwĩko maya marĩ morĩ mothamaki gĩkũyũ-inĩ nĩ tondũ nĩgetha andũ aitũ makaharĩrĩrio makĩtanagĩa naka na nĩkĩo mengera wani-inĩ na wairĩtu marĩ ahiki-inĩ rĩtwa mũhiki nĩ kwa mũirĩtu ũrahĩkahĩka ahikio mũirĩtu ũngĩgĩa na ũhiki ahikio mũhiki tondũ mũthĩ andũ meta kana mũndũ wa mũhikano ũrahikire na ndaciarĩte anatuĩkĩte kang'ei ũcio no etagwo mũhiki rĩu mũhiki na ngerawani nĩo mathiaga thigo kana Ngwĩko na gĩkĩ nĩ kĩrĩra na ũndũire na mũtugo warĩ witũ mũthaka wa gũthomithia andũ aya matanahikania akĩrĩ nĩguo ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ no tũrathiĩ na mbere na gũteretanga na tũgakenio nĩwe nĩ gũtũnyita mbaru na gũkenio nĩ tabarĩra ĩno njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nĩndĩ kamwe capuno kĩroro ma nyambo ũcio nĩguo ũndũire witũ nĩwe
tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka. Hihi no igwete ciĩgie Jumia. Jumia nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ harĩ kwendia indo ta thimũ, electronics, nguo na ingĩ nyingĩ na thogora mũbacĩrĩre. Nao a Kenya guothe bũrũri-inĩ nĩ mamenyete thiri ya kũgũra indo na njĩra hũthũ nĩ kũgerera Jumia thimũ-inĩ ya guoko. Jumia nĩ maharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma Mai Mahiũ, Karagita na Kĩrĩa-inĩ. Download app ya Jumia kuma Play Store kana App Store ũmũthĩ. Onayo kenerera ũtungata wa narua na mĩtũkĩ kuma kwa Jumia. Ureherwo kĩrĩa ũrabatara ceceni-inĩ ya Jumia ĩrĩa hakuhĩ nawe ta kaunti-inĩ ya Naikuru, Nyeri, Murang'a, Nyandarua na kũngĩ kũingĩ. Turauga Jumia iko mtaani. Jumia, kila kitu bei poa. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hi na hi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o ku-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app, amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku, amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mũikari wa Nakuru County na matũra marĩa marigicĩirie. Hihi wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ kandi ya kũrũgamĩrĩra ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo Social Health Authority kana SHA. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩenda gũtaũkĩrwo wĩgiĩ kandi ya SHA? Wĩharĩrie kwamũkĩra timu ya SHA ĩrĩa kũharĩrĩirie mũgithi mũnene ũrĩa ũgatuĩkania matũra ma kaunti ya Naikuru. Ũcokerie ciũria ciothe iria ũngĩkorwo nacio, ũmenyithie kũrĩa ũngĩamũkĩra motungata ma ũrigitani ũkĩhũthĩra kandi yaku ya SHA na mangĩ maingĩ. Nĩguo wĩyandĩkithie, ũrabatara o kũhũra *147# kana ũcere website ya sha.go.ke kana ũhoe ũteithio kuma kũrĩ atungati a mũingĩ matũra-inĩ. Onawe wambĩrĩrie kwamũkĩra motungata ma rabu, ũrigiti wa mĩrimũ ya meciria na ĩngĩ mĩingĩ. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Social Health Authority, SHA, afya bora, bima nyumbani. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tukire kia hekaro ne twetĩkĩririo ũhoro nĩheanĩte igũrũ twetĩkĩririo kwĩitorora harĩ mwathani tũmũhe ũhoro nĩheanĩte igũrũ mũngi nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũraite gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro niĩ ngũka
kana rĩtwa rĩa Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ nĩ Daudi werire Goliath nake Jehova kĩmũyoti ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ mũtumia ũrĩa ũtarĩ na mwana ona nyenyo nĩ andũ arĩa menacio ũhoro nĩheanĩte igũrũ na makaga tondũ ya meraga ona mwanyenya ndĩ ona mwathani ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ niĩ nĩndoigire ndigũtitika mbegega kwĩnyarara tũhũ ũhoro nĩheanĩte igũrũ ngĩmenya handũ ha kwĩũraga na gũtitika njarie na Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ ndetĩkia mwathani ndahandire ta mũtĩ ũrĩa mũhande rũĩ-inĩ ũhoro nĩheanĩte igũrũ ũrĩa ũciaraga matunda rĩrĩa kwĩna kĩmera kana gũtarĩ ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩheanĩte igũrũ Thank you, my brother Dennis Mutara. Rũrwĩtagwo ũhoro nĩheanĩte igũrũ. Etha mũgwanja tigĩtie ndagĩka 20 mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro gĩthaa gĩa gũthĩrĩrĩka gĩthaa gĩa kũmatha gĩtama gĩatũkire kĩa hekarũ nĩtwetĩkĩririo ũhoro nĩheanĩte igũrũ twetĩkĩririo kwĩitorora harĩ mwathani tũmwĩhoro ũhoro nĩheanĩte igũrũ gũthiĩ nĩngũthiĩte gwĩtigĩra ona gũtũra gwĩtigĩra ũhoro nĩheanĩte igũrũ ihinda rĩa kĩhande rĩthiru ũhotani umaga kwĩ Ngai ũhoro nĩgeithĩka sana Simon Muchai wa Moro mũrĩtagwo Mũcorwe Moro twĩ hamwe sana ũhoro nĩheanĩte igũrũ nĩ Daudi werire Goliath nake Jehova kĩmũyoti ũhoro nĩheanĩte igũrũ Asante sana. Nikurekeria turarekereria tutigĩtie ndagĩka 19 peke yake. Ikorwo ikĩhanda thaa mũgwanja. No nĩkĩ ũrenda gũthoma hau? Na andũ mathikĩrĩria. Mathikĩrĩria ũ? Mathikĩrĩria ũtaũ. Mathikĩrĩria Benjamin. Nĩ marathoma wega. Kaigua ciugo. Namenya ithuĩ thĩna witũ rĩ
nä kå ringana ithuä tå nyitaga kå ringa å rä a tå renda okayona ndä mwena wa må thikä rä ria ona ndä mwena wa må thikä rä ria Aigua magweta kiugo kaigua ta mauga ũru. No nĩ gĩkũyũ nĩ ũrathoni. Ona arakĩ gwetire rĩo ira. Na ikaraga arĩ na ritho. Marakĩrĩ gwetire ira. Marĩte manirie metha-inĩ. Rĩu ũreciria mũthikĩrĩria aiguaga atĩa? Ndikaiguaga thoni kũgweta kũndũ kũmwe. Rĩu ũgĩikara thĩ no kiuge njikaraga thĩ na ritho. Na njikaraga thĩ na gũtũ. Niĩ nĩ ndoigire ndigũtitika mbege yacio kwĩnyararato. Hangare witũ. Nimenya handũ hakwe. Rĩkia tũrarĩkia. Kaũndũ kau nĩ kangenia mũno. Na mũjeshi ũratũmire andũ marakare mũno online. Augĩte ĩkorwo wĩna mĩaka 35. Na ndũrĩ ngari. Ani anjĩtire o nyenje oro ũguo. Andũire ndĩ nyenje oro ũguo. Ndĩthiaga gũtindĩka atumia ngari-inĩ. Tũingĩre matatũ. Ani mũndũ ũcio ikĩmũnyitana mana maya makwa maya. Ũcio ikĩmũnyitĩrĩra. Ũcoke ũkore rĩrĩ no menya ũcoke ũkore eyugithagia nĩ meyugithagia atĩ mathakaga kĩrĩa ĩtagwo ndũ. Forex. Mauga nĩ forex. Ũcio ũcoraga aiki kĩrĩa mbutu. Hiyo ndio kazi yake. Ũguo aiki nĩ arĩhi. Rĩu agĩa ciringi icio cigana ona agĩa rĩ. Akiona arĩa matarĩte mateciragia. Nĩaugire atĩ ũngĩkinyia mĩaka 35 ũtarĩ ngari rĩ. Cio nĩ ũrimũ wĩnaguo. Wĩra waku nĩ kũhihinyana na andũ Supermetro. Ũhihinyanage na atumia Supermetro ũkĩingĩra Supermetro. Kinya mbiana. Augire nĩ tũthũkanagĩria rĩera tũgĩtindĩkana ngari-inĩ. Akuga ngari ĩyo yake nĩ kahaya tondũ nĩo nĩ tũtindĩkanaga ũguo nĩokaga tũtindĩkane. Andũ wĩna mĩaka 35 andũ arika rĩaku marauma wĩra-inĩ makaingĩra ngari-inĩ hanini makamba kũruta bra makaruta mĩkanye nĩguo marelax. Na betha icio wĩra-inĩ ya Supermetro town. Ũkĩũria nĩ cigana. Ngirekosea. Kegwire. Gutie kindu kĩũruta wagĩa mbeca ũkona arĩa matarĩ ta mateciragia kana ta marĩ igũta. Tũtũkĩtie atongoria itũ ndĩraiguire Kĩmani akiuga mũtumia Gachagua nĩ mũmbe. Kĩmani Njũgũa. Tũtũkĩtie atongoria itũ tũkĩtie akina Kororia. Ichung'wa. Augire mũtumia Gachagua nĩ mũmbe. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ andũ monaga gũkorwo na ngari tarĩ ũndũ mũnene. Rĩu ũyũ rĩ kũringana na ũyũ rĩ harĩ we wĩna ngari rĩ ngwĩciria ona ũbatiĩ kũingĩra muoyo-inĩ. Make it. Ndaramenya kwĩ mũndũ wĩna ngari no ndathiaga nayo. Erirwo nĩ ndagĩtarĩ ateng'agĩre. Ndabecokie ngatho ko ena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ndũĩ no acukage ngari ĩyo akerwo wambage gũteng'era kilomita 4 mũthenya. Ndĩronete akiuga sorry. Nĩ ũkwenda gũtũra muoyo. Ndĩronete akiuga sorry. Ndagatwĩre. Tondũ maclient macukĩte. Nĩ athiĩ akere andũ ao. Andũ acio araugire mathiaga na Supermetro rĩ. Mokaga makĩingĩra kũu. Ona nĩo athiaga gũthondeka mbutu icio athondekanaga. Ithe tiguo. Nĩ athiaga gũteithia andũ ao. Rĩu tondũ ena Cayenne rĩ. Areciria marathiĩ magũrũ rĩ. No coke ũkore nĩ gakari gatarĩ na kũrĩa kari. Hapana akona Cayenne. Nĩ ndũ ĩyo. Eciria iria cirathiĩ na gũkũ bara cihana atĩa ngari. No, one of the most expensive cars right now nĩyo arathiĩ nayo Cayenne. Matirĩ na thĩna. Ahuru mathiaga na iria cia goro biũ na matiũkaga gũtwĩra atĩ tũtirĩ hakiri na tũtigithie. Taende acaidie kwao. Coke ũkore mamu ao nĩ mũkombori. Ndamwakĩire. Kore sister yake nĩ maid. Ndarĩ amũigĩra wĩra wa gũthondeka mbutu. Nĩ athiĩ agateithia andũ ao. Athiĩ ateithia aroka gũtwĩra atĩa rĩu. Tĩratha kwenda yeye. Athiĩ ateithia andũ ao akarĩndĩ. Na ũcoke ũkore kĩna 35 na gĩtihikanĩtie. Na mũtumia. Nĩ athiĩ na kũu nĩ akĩambe ateithie mũka. Mũka gũtwĩra atĩa. Coke ũkore mũka athiaga na nduthi. Thiĩ agateithia andũ ao ndagateithia. Ena ngari ya goro ena mũtumia. Ndagĩkomage hau ngari-inĩ. Coke ũkore nĩ mũkombori. Ndarĩ araka. Ndakĩrarage hau ngari-inĩ. Coke ũkore ndaracĩtie. Imagine ũkore rĩngĩ ona ndarĩ. Kore na twana twĩrĩ ona ndagĩte tũna. Coke ũkore kana gake ona gathomagĩra public. Thege ĩyo. Nĩ athiĩ agateithia andũ ao ndagatũteithie ithuĩ. Ona wĩiga ũndũ wa karĩndĩ. Ona wĩiga ũndũ. Sema kĩtu. Uga ũndũ ũhoro-inĩ ũcio kwanja debate ĩyo nĩwe warehe. Ũcoke ũkore ona gĩtirĩ kĩhonoku. Kaba muoyo wa tene na tene wa karĩndĩ. Ũcio ndarĩ mũtwe mwega.
Acoke gĩgũthomera. Athiĩ agekwo vaccine. Nĩathiĩ. Na kũndai vaccine. Okole magathĩ maingĩ gwake. Mwera bora uhai. Bora uhai. Sisi bora tunapumua. Bora tunakula tunashiba hata kama tunakula sukuma. Niĩ njokaga na supermetro ĩyo na okorwo nĩ ũthikagĩrĩria Inoro nĩ niĩ ũthikagĩrĩria. Kana hingũre yaku redio ngari-inĩ ĩyo yaku. Ndagatũteithie. Ende gũtuania atĩ rĩu tũgũthithia ngari. Tondũ tũtirĩ ngari. Rũgame na methia. Yacio. Wĩikaraga thĩ na gũtũ. Hau ngari-inĩ. Toria Benjamin. Toria Benjamin amũrie kana hau ngari-inĩ rĩ. Ingĩtĩkia nĩ mũtongu. Agathikwo na ngari. Tondũ ena ngari. Athina ucoke ukore ena ngari no ndari ha guthikwo. Arafu. Tukaguthikara ngata thegethege ĩno. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhetũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Ng'ang'a wa Njoroge aroka haha ikĩhanda thaa 7 na hamwe na maũndũ marĩa gũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ mũndũrũme kũraga kahĩĩ gake na thutha ũcio nake eruta muoyo mwena wa Kivumbini na Ikuru. Kĩeha mathiko-inĩ ma kairĩtu ka mĩaka 20 karĩa koragirwo hĩndĩ ya muthi wa Sabasaba Kĩrĩnyaga na mũtumia gwĩkio ngono Kasuku Nyandarua agĩthingĩrĩria kwenda kũraga mũriũ. Macio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa 7. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ wĩharĩrie gũtuĩka kĩrĩa wĩrirĩirie mũtũrĩre-inĩ. Aberdare Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karati na tauni. Hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, amu Berry App haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry App kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No woe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry App
amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ gitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Mataro megi ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inoro FM. Barabara-inĩ citũ ikũrĩ icigo imwe ciũĩkaine na gũkorwo na mĩtino maita maingĩ. Icigo ici nicio ciĩtagwo na gĩthũngũ black spot. Kũrĩa kũĩkaine ta black spot nĩ gũkoragwo gwĩkĩrĩtwo marũri ma kuonania atĩ ĩyo nĩ black spot, na kwoguo ũtwarithie ngari yaku na wĩmenyereri mũnene. Ririkana kwaga gwathĩkĩra marũri maya magũkuonia hau ũragerera nĩ black spot gwĩkagia mũtũrĩre waku na wa athii ona hũthĩri arĩa angĩ a barabara ũgwati-inĩ wakorwo nĩ mĩoyo yao ona kana kuoja kaimana. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Thaa mũgwanja mũthikĩrĩrie tigarĩtie ndagĩka mũgwanja peke yake, nayo ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ arĩkĩtie gwĩkinyia no kanyũndũ wa kanitha wa kũrikeria kĩroho. Rũrũ rwa Simon Kamonde tũraugire rwĩtagwo Honokia Baba na nĩ ruo tũrĩrĩkagia naruo tabarĩra ya therereka. No mbere ndareke twambe tugeithio nĩ rĩrĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Yes. Tujue yako namna gani? How are you my brother? I'm fine and good. Karibu sana. Asante sana. Good to see you. Good to see you too. Yes. I'm fine. Yes. No mukira geithi kuma kwe Mũgĩkũnjo. Mũgĩkũnjo njĩra wakinya kũgeithia wa karĩndĩ. No mwĩre atĩrĩrĩ. Agũre tũirio twa ranji. Tũrĩa twĩ hamwe. Atĩ ũhoro ũcio nĩ ũramũkenirie mũno. Atĩra atĩ ta mũini wa rwĩmbo rwa-inĩ atĩrĩrĩ. Tĩhoyaga ũgacokera ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. we Mũgĩkũnjo nĩ araigua kũrĩa igũrũ anjĩra wathiĩ kwa karĩndĩ mũgeithio mwĩre arĩa tũirio twa tũwaru kwao nĩ Nyandarũa. Atwaririkania rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rũu rwa Kamonde rwĩtagwo atĩ ũgacokera ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Na rũngĩ Kamonde arainire rũretirwo atĩ hoyaga ũkaringĩka rĩngĩ ndĩho atĩ rũinĩtwo nĩ Kamonde. Rũinĩtwo nĩ Kamonde. Rũinĩtwo nĩ Kamonde. Ona ndungata ena nyĩmbo tũĩ maũndũ maingĩ nĩ gũkũhorera tũhoreraga. Nĩ platform ũtarĩ ya kũinĩra. Nĩ platform ũtarĩ ya kũinĩra no tũine. Nyingĩ biũ. Ũrenda rĩu kũmenya rũrĩkũ? Rũrũ wa gweta. Tucokere ũndũ ũcio nĩ wangenirie mũno. Hoyaga ũkaringĩka rĩngĩ ndĩho. Ĩni. Na rũrĩkũ rũngĩ rwa mũico? No. Rũrĩa rwaka ngoro yaku biũ. Ũkinye manene. Kana gũtirĩ tarũmbo tarũu. Na nĩguo ndĩrenda mũkinye manene maithe wĩ mũthiĩ. Atĩ kana gũtirĩ tarũu. Kamonde akahũkĩte. Na harĩa rũngĩ. Rũrĩkũ? Ndiyo nĩkĩ kĩrangenia. Ndiyo nĩkĩ kĩramũkenia. Ndiyo nĩkĩ kĩramũkenia. Nĩ inyuĩ. No mĩtheko. See you tomorrow. Enjoy your afternoon and welcome. Karibu sana. You too. Welcome. You too. Wakwa weithe witũ kĩrĩro gĩakwa reke gĩgũkinyĩre ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue Honokia Baba mamenye ndĩ waku kiri ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue Andũ a Musa ũrĩa njayaga Ngai mahĩndĩ makwa mahĩte ta gĩcinga ngoro yakwa ĩringĩkĩte ta nyeki ĩkahoha
kuremwo nĩ kũrĩ